Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie The Africa Silicon Savannah, nĩyo Konza International Techno City. Maryland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza, ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100, no ciringi mirioni 2 cash, ũrĩhe na mĩeri 3, nayo installment nĩ 2.1 million, ũrĩhe na mĩeri 6, deposit nĩ ciringi 300,000. Ũka wigithie tũthondeke mbeca nyingĩ hamwe, nacio taito ciĩ metha igũrũ. Aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr Maina kũgerera 0720 203 721. Maryland Realtors Limited, taito no nginya. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia, nyũmba to thimiti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terazo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbaũ iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. Kwere menjo wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass, Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Nĩmagaiwe wathanyige wendo ũhiũhaga kũrakara, wendo waku nĩndĩũmenyete, nĩ mũingĩ na wa kwĩhokeka. Ndĩrũmagĩra thima cia maĩ ũgwati-inĩ, noguo ngoro ĩno ĩkũnyotera. Nĩkũnyotera, Jesũ nĩguo ndahoya. Njĩra ciaku nĩngũciethama, nginya ciaku ndacirũmĩrĩre. Mũheani wa indo ciothe njega, ũtheri waku we ũmũrĩkagĩre. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, nĩguo ndahoya. Hĩndĩ njĩkaga wendi waku, matukũ mothe ma muoyo wakwa. Igai rĩakwa nĩwe, hinya wakwa nĩwe, gĩtũmi gĩakwa gĩa gũtũũra muoyo matukũ mothe ma muoyo wakwa. Ihoya rĩakwa nĩguo ndahoya, nĩguo ndahoya. Ndũrenjĩkaga wendi waku, Jesũ wendi waku ma muoyo wakwa. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, ũũ nĩguo ndahoya. Ndũrenjĩkaga wendi waku, matukũ mothe ma muoyo wakwa. Hallelujah. Moto mwetu muthingu Alaithanĩre kanitha Ngai aũgarũre awerũhie na gũcoke ta kĩambĩrĩria. Kũrĩa hihi kana nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe mũthingu ũtigarĩte gũkũ thĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ, athaithanĩre kanitha Ngai aũgarũre awerũhie na gũcoke ta kĩambĩrĩria. Kanitha wa kĩambĩrĩria warĩ wa magegania, nĩwetigĩrĩte Ngai naguo ndwendaga itherũ, nake Ngai arĩ igũrũ mamwĩta kamaigua agoka Jehova akeyonania. Kũrĩa hihi Tũcokerere njĩra ya ma. Kũrĩa hihi kana nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe mũthingu ũtigarĩte gũkũ thĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ athaithanĩre kanitha Ngai ũgarũre awĩruhie na gũcokie ta kĩambĩrĩria. Kũrĩa hihi kana nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe mũthingu ũtigarĩte gũkũ thĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ athaithanĩre kanitha Ngai ũgarũre awĩruhie na gũcokie ta kĩambĩrĩria. Mwathani tũragũtĩĩa nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa magenia maku. We nĩ ũtwendete, we nĩ ũtwĩciragia, we nĩ ũtũrũmbũyagia. Ngai nĩ ũtũhete kanya gaka nĩgetha mũthamaki tũkũigue, nĩgetha mũthamaki ũtwarĩrie. We nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũhoti witũ. Mwathani ndũragomithania andũ aku oro ũguo hatarĩ na gĩtũmi hawa, na nĩkĩo tũĩ haha hena gĩtũmi, nĩgetha wĩke maũndũ manene, nĩgetha wĩke maũndũ ma mwanya, nĩgetha wĩke maũndũ ma magegania. Mũndũ wothe mũthamaki ũratwĩrora tondike mũthamaki nĩ egũkũigua. Cenjia mĩtũrĩre yao. Arĩa mũthamaki morĩtwo nĩ hinya mahe hinya, arĩa mũthamaki maraigua makinyĩte mũthia, we nĩwe kĩambĩrĩria kĩao na kĩrĩkĩro kĩao. Arĩa mũthamaki marabatara ciama maringĩre ciama, arĩa marabatara kwambarario mwathani ũramambarario. We wĩ Ngai wa ciama, wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai ũtũraga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra, wĩ mwathani ũbunjaga irekano ciothe njũru. Na twandĩkĩra mũthamaki aya matikũng'ang'ana kĩmũtũrĩre, maririkane gĩbamĩrĩ, ririkana ciana ciao. Mwathani tũragũtĩĩa tondũ nĩ wĩkĩte, tũragũtĩĩa tondũ nĩ wĩiguĩte, nĩ wĩingĩrĩire gatagatĩ, nĩ ũcenjetie maũndũ maingĩ. Mwathani ũgatũhe gĩkeno, nĩ ũgetwo mũthamaki wa thayũ, o ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ tũkuonete na nĩ wĩiguĩte, nĩ ũhingĩtie na ũgakinyanĩria. Thĩinĩ wa Jesu Kristo ahoya ona twetĩkia. Amen. Amen, amen, amen. Yes, thank you so much mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ. Ngatho nyingĩ mũno ndĩracokia mahinda-inĩ maya na ngehoka atĩ nĩ ũgũtwetereire mũno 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 makĩria. Rĩu ningĩ nĩ twagĩũka nĩgetha tũkorwo tũgĩcira maũndũ maingĩ marĩa twĩkaga o mũthenya wa Aramithi. Ũmũthĩ arĩ Thursday ya tarĩki 16 mweri wetano mwaka wa 2024. Harĩa hothe ũranyamũkĩra, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra wega, njĩra ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ, na poleni nĩ twacererwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ nĩ mũraiguire maũndũ marĩa marĩ na gũkũ maũndũ-inĩ ma iria-inĩ. Mwaiguire maũndũ marĩa mekĩkĩte iria-inĩ, tondũ kũratuĩkire kĩmbo cia intaneti ici tũhũthagĩra igerete iria-inĩ, na he ĩratuĩkire ĩrĩa ĩtũmaga data. Rĩu kaĩ nĩkĩo marakĩona maũndũ makĩhana ũguo ĩ. Ndĩrakĩrigwo kana hihi nĩ harĩa twathomire tũkĩra atĩ andũ aya maĩ-inĩ kwĩna haro. Rĩu Tondũ rĩrĩ angĩkorwo mũrathiĩ mũkona mũthiĩte ũguo. Ĩĩ, ta ithuĩ twendete kũheana quality rĩ. Yes. We. Eh? Rĩu ũrona Ta ithuĩ twendete kũheana quality ya video. Ũkona kwĩna haro nĩ tondũ noguo nĩguo, by the way, ũngĩrora kũndũ guothe nginya ceceni ici nene ciĩna mathĩna maingĩ mũno ma internet. Nĩguo. Na mathĩna macio ti ithuiki twĩnamo, maumanĩte na ngũcimonia gũgĩtarĩrio na ũndũ ũcio kwatuĩkire ũkũthiĩ 2 to 3 weeks. Yatũgĩire sandi. Andũ online no kũnegena manegenaga, no rĩu tũthiĩ na wĩki na hatirĩ ũndũ mũngĩka. In fact, divers rĩu nĩo mararuta wĩra ũcio wa gũthondeka cables na kũu thĩ. Ĩĩ. Rĩu tũkĩna wĩki Maũndũ mangĩ ma rĩu. No ta reke ndĩmwĩre, that's a wake up call ya kũmenya atĩ indo ici rĩrĩa ikahorio rĩ gũtuĩke itira access karĩ irekaga atĩa. Ĩĩ. Na na ndũkarĩa mandĩko mũgĩte matukũ ma kũrigĩrĩria kĩrĩa kanina andũ rĩ nĩ ũgĩ wao. Nĩguo rĩu ũratũnina. Ĩĩ, ũrakĩona ta ũguo ũcio nĩguo ũratũnina. Ndĩrakĩona no tũhorio anytime, no tũhorio anytime, no tũhorio. Rĩu tũrete kũrehe AI. Eh? Tũrete kũrehe AI, artificial intelligence. Ndĩũrie nginya ndĩreka interview. Ĩni andå karigana tårorete gwä kä rwo kanyamå karä a we. Ĩĩ. Ä tånyamå tå twä kä rwo moko tårorete gwä kä rwo. Ĩĩ. No meru wekä rwo rä aiko internet nä reka atä å rä ĩngĩrega ĩngĩrehe thĩna na ĩna kona nĩ gũbatara gwĩka atĩ nĩ ũguo ndĩo niĩ ndĩrathire bengi. Tũraikaria mathaa. Bengi cionete ũrugarĩ, ndũĩ ihũthagĩra system Yes. na internet. Cionete ũrugarĩ. Ndĩrakora ĩrorire thaa 3. Ĩĩ. Na kũu thĩnya atĩ nĩguo ĩracokaga. Hĩ. Na nĩ bengi. We. Ndani no tũhorio ndagĩka o yothe rĩu harĩa tũrĩ. Kũritũ. Rĩu kaĩ nĩ wega mũkĩmenye ũguo nĩguo kũhana. Rĩu rĩrĩa muona twagiĩka nĩ internet mũkamenya ti thwiki. Yes. Ũguo nĩguo kũhana. Na thĩna ũcio ndĩrahope nĩ ũratatũriwa. Ũguo ndũrĩ gũkũ thĩinĩ. To tigo Ndũrĩ sawa. to gũkũ. Ĩĩ. Aca nĩ kũndũ guothe. That is it. Yes. Na rĩu ona arĩa maheanaga service providers marĩ na kĩbarũa kĩritũ mũno. Aha. Angĩkorwo arĩa nene nĩ mararemwo nĩo, arĩa nini matikĩrĩ kĩndũ. Imagine. Ĩĩ. Rĩu mũtũkirĩrĩrie o ũguo nĩkĩo gĩatũmaga tũthake nyĩmbo cigana ũna hau tũkĩgeria kũrora nĩ atĩa video ĩno onokorwo no yagũgũkinyĩra ĩ quality hihi ĩrĩa wĩroragĩra ya Yes. 4K. Ĩĩ, o kĩu mũgũkorwo kĩmũkinyĩra ke tũthikĩrĩrie o kĩu. Provided nĩ araigua. Provided nĩ mũratuona na mũratũigua. Ĩĩ, kĩu nĩkĩo tũkũhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ o tũkĩhokaga atĩ maũndũ mothe nĩ megũthiĩ magĩrĩte tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Karibuni sana anyway harĩa hothe mũkĩrĩ. Thank you mũno Eunice Macharia. Atĩ barothi reke ngũririkanie nĩ wagũrire speaker CCI Dandora. Aya. Ndingĩririkana. Ngwĩciria arauga rĩrĩ auga rori ĩrĩa twagũrire we. Ah, oh. Ngwĩciria arauga rori. Ngwĩciria arauga rori. Ngwĩciria nĩwe ũreka atĩ. Ndarigwo atĩrĩ. Ah, thank you Eunice Macharia. Ndarira makai. Rĩu ma mũngĩhorio tũngĩrora na kũ ithuĩ. Engineer David. Ithe ndĩigua Andy Kimani arauga atĩ wali hang time ya maombi. Ithe hoirie andũ. Ona ira tũta Ngai. Eh. Hai. Na rĩu reke ngwĩre andũ matirakorwo makĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ĩramũgia. Yes. Tiga rĩu ũririkanire ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Eh. Andũ aingĩ matirakorwo makĩririkana. Na nĩ njũru mũno ĩrahangi harĩa tarĩu mũkore mwaburu mwaburu ĩhangi harĩa mwaburu. Ĩĩ. Ĩreterera o harĩa mũburuhĩte wega ĩkahanga. No rĩu ti njũgĩ gũtũkĩra. Yes. Ma producer nĩ mogĩ makĩria kũmĩkĩra. Ĩĩ. Na rĩu koguo nĩ mekũrora nyamũ ciĩtagwo frame rates, marore andũ, quality. Ĩĩ, ndĩronire nginya ceceni ĩmwe nene gũkũ bũrũri-inĩ ĩgiĩkĩte nginya ĩkarenga. Eh. Ĩrarenga o rĩrĩa kĩbindi kĩrĩa kĩendetwo kĩraingĩra. Hĩndĩ andũ meroreirie ũguo. Ũguo ũgakora andũ manegenete ĩ. No andũ matiramenya atĩ mere ngũ. Mareciria nĩ arĩa marenda kũrenga. No he kĩwango ĩrakinya makora ndĩngĩthiĩ na mbere no Yes, ĩrengirwo. yes. Yambia kũhang ĩrengwo yambie ĩngĩ. Nĩguo. Rĩu Mai. Ngai ĩtũteithie tondũ ndĩkahang tondũ tũtingĩhota gũtiga tũkĩambia ĩngĩ. Kwanja hĩndĩ twambi nĩguo tigo nĩguo nĩguo tũkoretwo andũ metereire topic ya mĩnungo. Hĩ. Coke tũke twambĩrĩrie harĩa. Ndakwĩra. Atĩ hĩndĩ ĩthiĩte na rĩu hĩndĩ ũngĩ atĩ ũngĩigua ta ĩri kĩnunga nyũmba hĩndĩ ĩrĩa waingĩra. Ngũrire speaker. Ũcio wĩna mbara ũyũ. Nĩ o nĩ kana ona ta mbara ici ndĩragerera kaitaririkanie kũgũra. We Eunice we. Ndagũrire by the way. Ũria Reverend. Ĩni. Ĩĩ. By the way nĩ anjũrie. Yes. Angĩkorwo he mũndũ tũcapotaga mũno. Ĩĩ. Nĩ barothi mũno mũno andũ mũrĩa na kĩhitho privately maũndũ mangĩka nginya privately. Exactly. Tiga publicly, privately. Ĩĩ, tũthira tũkĩanĩrĩra. Eh. Hey, producer nĩ egũtwakĩria. Nĩ waigua eh? Kaitũ akĩhingĩrĩrio mĩena yothe ya intaneti gũkũ rĩ Ndikwenda kũrĩ ndĩrarigwo atĩ karĩ kĩ nginya maĩ. Tunamba kũrigwo atĩrĩrĩ nĩ wathiĩ mabũrũri ma nanja ũiguaga ũguo wĩ bara. Ĩĩ, ũiguaga ũguo wĩ bara ibindi ũingĩre handũ hena AC. Rĩu na nginya ndĩna tai gũkũ rĩ. Ndarigwo atĩrĩrĩ ndĩrona ũguo. Ndarigwo ĩ karĩ kĩ. Kumba nĩ kumba nĩ producer enda tũthika. Ũmũthĩ rĩ na mĩnungo ĩno ĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ atĩa. Kana tũgũithĩria mwana ũcio. Anyway, so thank you. Na kwanza heka heka tũgĩthianga ũguo nĩ ndĩkũgwetera heka mũnungo njiguaga. Yes. Ngĩigua kamũnungo kau Aha. no kũrĩthũka. Oho, okay, He okay. nĩ njũkagĩra ndaingĩra bara rĩ Ĩĩ. ngaigua kamũnungo gaka nĩ gakwa special ndiũĩ Yes. ga kũrĩa koimaga. Yes. Na ingĩkaigua Nĩmenyaga no kũrĩ no kũrĩ gĩa kaũndũ. By the way, no wega no kotia njĩtũ rĩa andũ atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ arĩ mũnungo wake. Ĩĩ, especially gũkinya nĩ kĩndũ tũtaga the levels of discernment. Kwĩ mũndũ, o mũndũ aiguaga mũnungo tofauti. Ta rĩu we mwenyewe no korwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũrimũ fulani ũigua kĩmũnungo fulani, kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maroho fulani ũrahũrana namo ũraigua nyũmba ũkĩnunga. Ta rĩu ũyũ aruga haha atĩ aigua nyũmba ũkĩnunga sewage. Ĩĩ, no he ũngĩ ũngĩigua sewage no ti maroho macio, nĩ kĩndũ kĩngĩ, rĩngĩ nĩ mũrimũ ũguo. Ĩĩ, rĩngĩ nĩ kĩũritũ fulani, tondũ o mũndũ e mũnungo wake. Koguo ndingĩgua barothi, tondũ barothi atĩ ingĩra kũndũ igua kĩũndũ fulani. Ta rĩu niĩ ingĩthiĩ kũingĩra kũndũ kwĩna majini, ona to ti atĩ ingĩendio na ũmũthĩ, ingĩingĩra kũndũ kwĩna majini, thiĩ kũndũ kũu he mũnungo njiguaga. Koguo ona iterĩtwo, ona mũndũ ũcio atanjĩte, nĩmenyaga gũkũ kwĩna mũno maroho maya. Koguo onokorwo mũtikũcia maũndũ macio, nĩ ũrĩhoera maũndũ macio tondũ nĩ waigua mekuo. So koguo no ũkorwo we mwenyewe ĩyo nĩ level yaku ya discernment, nĩkĩo igua mũnungo ũcio, Ngai agĩkwĩra he kĩũndũ fulani. Rĩu ũngĩigua ũguo wage kũhoya maũndũ moke, ndũkorie Ngai agĩkũmenyithirie. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe Ngai ahũthagĩra andũ nĩgetha ma discern. Ũkũmaka mũno tondũ nginya rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩnungaga. Ĩĩ, ona Jesu we mwenyewe rĩ, igongona rĩake rĩakĩnungire na arutwo mũtharaba-inĩ nĩ rĩanungire. Ngai iguire mũnungo wa igongona rĩa Jesu. Ĩĩ, kwanja Ngai akenagio nĩ mĩnungo. Ngai akenagio nĩ mĩnungo mũno, nĩ endete mĩnungo mũno. Koguo ĩkorwo we nĩ endete mĩnungo rĩ, ona ũkĩrĩ hĩndĩ uga atĩ ndikwenda ndikwenda kũigua mũnungo wanyu, no menye andũ nĩ manungaga. Physical na spiritual. Ĩni tarĩkĩo twĩ haha. We rĩu koguo tũkĩrĩ maũndũ maingĩ tũkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ megiĩ mĩnungo, na nĩ njũĩ nĩ topic ĩkoretwo yetereirwo nĩ andũ aingĩ mũno. In fact, ndingĩenda ũhetũkwo nĩ topic ĩno, nĩkĩo twageria biũ ũrĩa producer angĩka atigĩrĩre at least nĩ tũronekana. Ndakũra- Tondũ o ithuĩ no ithuĩ twaneka show ici na thimũ. Ona ndaneka ũtekuoneka. Atĩrĩ, kagĩtweheria. Tiga ũguo rĩu, kwĩ hĩndĩ anga tũtauma hoi. Ona kana tũrĩ okuo. Tũrathiĩ tũgĩcokaga. Producer, twĩ kuo? Oh, he gatiga ya he kaũndũ ĩrĩkagia hae kwĩra twarĩkia. Ai. Nĩathiaga twĩ kuo. Kwĩ hĩndĩ tũtauma ho, he hĩndĩ tũtauma ho. Ĩno ndeciria ona twĩ kuo. Ahũpure ke tũkiuge twĩ kuo ĩ. Atĩ nĩ kuoma. No ndirĩ sure. Ndĩrona. Ya no nĩ kuga twĩ kuo kweli. Niĩ ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Ai. Ati oh, Regina arauga tuko sawa. Nĩ mwacoka, tutiuma kuo. Mwacoka ithe ndiguo tukiona twacoka, mumerudi ndici nekomario ĩni nĩ kuonete tutiuma kuo haha. Producer nĩ ũgũbatara arore wega. Ĩ. Ndikae kũheana ũhoro tũtige wĩ nuthu. Kwanja rĩu ya mĩnungo, tũtingĩanjĩria ya mĩnungo arabu tũkwame. Ĩ, rĩu nĩ ndĩragwĩtĩkia producer. Ĩ, rĩu Tũtirĩ kuo na ruga twĩ kuo. Tũtiuma kuo. Ithe ndiguo nĩ kuonete giza ũũ ruga giza rĩ, ona akwa na giza. Mnaenda mkirudi. We ndakora atĩrĩrĩ. We. Oh, tunaenda tukirudi, turathiĩ tũgĩũkaga rĩu ningĩ twĩ kuo rĩu biũ. Mũrona andũ, mũrona atĩ andũ aitũ tũthiĩ tũgoka. By the way, no twebange twĩcirie twambe tũthiĩ kĩrĩa coke tũke tũrutie edit. Ndinona nĩ rĩrĩ ĩgacoka rĩ kũringana na ũrĩa kũrerwo. Atĩ atĩ okay, twatwara tũcirekondaga. He. Ũguo tuge twĩ kuo kana tũtirĩ kuo? Ĩngĩcoka ĩthiĩ. Amena tũgũthiĩte wega mũno, tũgũthiĩte nginya Ĩĩ, tũgũthiĩte wega mũno. Bado tũgũthiĩte wega mũno, twacokio thutha. Ithe ndĩguo ona Jane arauga mũrathiĩ mũgĩũkaga, mũgathiĩ mũgĩũkaga, mũgathiĩ mũgĩũkaga, koguo no ndĩkore njarĩtie point ĩmwe itarĩ kuo. Okorwo point ĩyo no barothi waigua. Ũkorwo point ĩyo nowe waigua. Ndakwĩra. We he producer ngwĩciria tũcokirie rĩrĩ quality ĩrĩa tũkũmũthĩra wacokio. Katũcokire quality ĩrĩa igũrũ. Rĩrĩ nderora haha na ũrĩa ngwĩona hĩndĩ. Ũrona atĩ nĩ wathera mũno. Ĩni ndagithera mũno na ndibataire kũringana na ũrĩa maũndũ maikaire. Kana twĩ 240. Na harĩa tũrakena tũrĩ atheru piũ. Gĩkĩ nĩ kiuma njegoroko yuma igũrũ. Angĩkorwo twĩ 240 rĩ. Tuge twĩ sawa rĩu. Ai ai okay. Anyway, twenda kũmenya ka twĩ stable nĩgetha twambĩrĩrie ũhoro. Igua nginya producer atĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkorwo ĩ stable. Igua aratwĩra atĩ aratũmĩrĩria atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkorwo ĩ stable, atĩ no nginya ĩrĩthiaga ĩkaga atĩ we rĩu rĩ mũrona atĩa nyamũ ĩno kana tũ ka tũriski o rĩmwe, ka tũriski o rĩmwe, tuge tũthiĩ o rĩmwe na kĩrĩa ithuĩ tũriski kĩrĩa ni okorwo ti ũguo no tũkĩriski tũkĩmĩrekondaga at the same time. Nĩrarekondire quality ĩrĩkũ? Tondũ rĩrĩ atĩ harĩa ĩngĩrehere thĩna. Mũthige kĩndũ kĩu ta rĩrĩ. I like this, the previous was analog. Tiguo neno nĩyo ĩthĩ gũkĩra ĩyo. I like this, the previous. Ai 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 ah niĩ ndĩreciria twĩ sawa. Tũriski o rĩmwe. Na andũ mahorie thimũ. Ndigae gũtuĩka tempted gũgwĩka atĩ. Arĩa marahũthĩra wifi. Atĩ nĩ njina David atĩ arauga. Very fresh. Atĩ nĩ twate kĩrĩa. Atĩ nĩ twate ndagĩka nyingĩ mũno. Sawa. Ndĩreciria twĩ sawa. Tũthiĩ. Twĩ sawa, twĩ sawa. Tũthiĩ tũingĩre ũguo. No harĩa gũtica ĩrengekere. Niĩ ndigũcoka. Tondũ ĩrengaga rĩrĩ momentum. Ũrona flow. Thitima cirora ũkĩhunjia. So no gĩtũmĩra nĩ wega moke haha tondũ no twĩcirie tũthiĩ ithaa rĩmwe. No twĩcirie tũthiĩ ithaa rĩmwe. Koguo no wega ũkorwo wĩ sensitive. Na korwo ndwĩtĩte mũndũ mwĩte tondũ no tũthiĩ ithaa rĩmwe ũkore rĩu nĩrĩo rĩaingĩra na wega. Na no tũkũrathimwo nĩ Ngai. Irĩma kĩona ndikwamba kũrĩha mbiru itwambe tũhunjie. By the way. Ndikwamba kũrĩha mbiru itwambe tũhunjie nĩgetha kaba tũthiĩ ithaa rĩmwe tũramenya rĩ sawa. Gũkĩra twambe twĩke atĩ ningĩ twĩkore ningĩ tũkĩremwo nĩ kũrĩkia. Atĩ ireri rũgata ingĩeni direct kora ĩno. Tukakaba nginya background. Aiko kwĩrĩ kĩndũ kĩrakaragia andũ kwamba tũraria nĩkĩ atĩ na nĩ tũrate time ĩyo wethe nĩ kũharĩria rĩera wega, kũharĩria rĩera wega nĩgetha twĩke atĩ no nginya tũkabe background, no nginya tũmenye mĩnungo ĩyo yumire kũ. Yes, na bono me tũtingĩingĩra mĩnungo-inĩ. I'm not sure. I'm not sure kana tũkwanjĩria mĩnungo tondũ no nginya twanjĩrie background. That's the thing. I'm going to base maũndũ mothe na Bible tondũ tũtingĩthiĩ tũingĩrĩte atĩ mũnungo, atĩ waigua mũnungo wa tau nĩ Mũmenya ũguo nĩguo andũ aingĩ metereire. Tondũ nĩ mũndũ ugĩte mũnungo wa irigũ na no mũnungo bathĩ nĩ kũrikana nginya nĩ kwĩ mũnungo wa irigũ tweragwo ũngĩigua mũnungo wa irigũ kwĩna nyoka nyũmba. No tigĩrĩire gũkĩrwo ũguo thika kwa nyũmba kwarĩ ũguo atĩ nĩ ngĩiguire marigũ makĩnunga meru atĩ kwĩna nyoka kũu nyũmba nĩguo twĩragwo maũndũ matarĩ. Imagine thaa ici ngĩanjia gũkwĩra inungo rĩa kũigua mũnungo wa irigũ ĩtondũ nĩ ngũtarĩria irigũ ũngĩigua mũnungo wa irigũ rĩru rĩ ĩramaanisha atĩ ũthiĩte handũ no rĩu ũma nĩ atĩ And tũtirĩkinya hau thaa ici. Nĩguo. Nĩ tũkwamba tũrĩe foundation. Yes. Yes, karibuni sana, twĩ haha nĩgetha twarire maũndũ maya mothe, na no nginya twambe twanjirie bũrũthi, tũmenye mĩnungo ĩ thĩinĩ wa Bibilia. Nĩguo. Ya nĩgetha tũkanjie gũtarĩria maũndũ maya, atĩ andũ nĩ maiguaga mĩnungo, mũndũ anjie kuga aca, gũtirĩ mĩnungo Bibilia-inĩ. Reke twambe tuone atĩrĩrĩ, kwĩ mĩnungo Bibilia-inĩ. Reke twambe twanjĩrĩrie rĩu nĩgetha andũ mamenye kana kwĩ mĩnungo Bibilia-inĩ, na nĩ tũkathimwo kĩtũre thĩinĩ wa Genesis kĩambĩrĩria 8 mũhari wa 20, twanjie mũhari wa 20, no ndĩrenda gũ concentrate na verse number 21. Hau nĩho tũrona mũnungo ũkĩgwetwo mbere mbere-inĩ piũ. Yes. Kĩambĩrĩria 8 mũhari wa 20. 8 verses 20 and 21. Nake Nuhu agĩakĩra Jehova kĩgongona. Nake Nuhu agĩakĩra Jehova kĩgongona. Na akĩoya nyamũ imwe cia iria ciothe itarĩ thahu, na nyoni iria itarĩ thahu, akĩrutĩra Ngai igongona rĩa njino ho. Nake Jehova agĩkenio nĩ mũtararĩko ũcio. Atakenirio nĩ kĩ? Mũtararĩko ũcio. Ndĩrenda ũnyite wega mũno. Ũyũ nĩ Nuhu, mauma thabina-inĩ, aikara thabina-inĩ. Na nĩ baru tũrikanie andũ atugire atĩrĩrĩ, Nuhu ndaikarire thabina-inĩ ndukũ 40. Nuhu aikarire thabina-inĩ mwaka na ndukũ 17. No arĩkia rĩ, mũiyũro ũkorwo wahũa. Auma rĩ, Ngai ndamwĩrire rute igongona. We nĩwe wagĩrĩire na ũguo rwa kũruta igongona. Agĩakĩra Ngai kĩgongona. Amwakĩra kĩgongona rĩ, agĩcoka akĩoya indo iria ciothe ciarĩ theru. Actually, ũyũ nĩ mũndũ wa mbere tũrona agĩaka kĩgongona directly. Nĩ twĩciragia mbere ona Kaini rĩ, harĩ na kĩgongona harĩa mathiĩte kũruta igongona, no mbũmbũ ndiugĩte. No no nginya ũkorwo nĩ harĩ. No rĩu ũyũ Nuhu nĩwe waka kĩgongona. Aka kĩgongona rĩ, acoka aruta igongona, athĩnja. Athĩnja rĩ, Ngai aigua mũtararĩko ũcio wa mathĩnjo macio mathĩnjwo. Ta thoma rĩu hau mũhari wa 21. Nake Jehova agĩkenio nĩ mũtararĩko ũcio. Jehova agĩkenio nĩ mũtararĩko. Ũguo Ngai nĩ aiguaga mũnungo. Kĩrĩa kĩamũkenia nĩ mũnungo. Auga atĩa? Akiuga atĩrĩ. Akiuga atĩrĩrĩ. Akiuga atĩrĩrĩ na ngoro yake, ndirĩ hĩndĩ ngacoka kũruma thĩ rĩngĩ. Ndirĩ hĩndĩ ngacoka kũruma thĩ rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa mũndũ. Nĩ ũndũ, nĩkĩ gĩatũma uge ũguo? Nĩ tondũ wa mũtararĩko ũraigua. Aigua mũtararĩko rĩ, auga ndikũruma thĩ rĩngĩ nĩ tondũ wa mũndũ. Koguo bũrũthi, Ngai nĩ aiguaga mũnungo. Na nĩ ngũkuonia. Na nĩkĩo nĩ ngũkuonia thĩinĩ wa Bibilia, Ngai nĩ acenjagĩria mũndũ mũnungo. No koe mũnungo ũranunga, na menye nĩ ũrĩa kwenda mũnungo nginya physically. Niĩ nĩ ndeheirwo ũndũ kanitha-inĩ, even last week, ona he mũndũ ndehoire thimũ-inĩ, aranungaga kũnunga. Ti kĩroho. Na na metukĩria ũhoro wa mĩnungo rĩ, twaria ũhoro wa mĩnungo nginya thaa ici, matũ maku ma kĩroho, nĩ kũrĩ matũ ma kĩroho, nĩ kũrĩ maniũrũ ma kĩroho, nĩ kũrĩ maitho ma kĩroho, atĩ waingĩra handũ toguo bũrũri watarĩria. Uge atĩ no ũthiĩ handũ nyũmba, na gũtirĩ na kĩndũ, ũigue matarĩ maracinwo. Ũigue kũndũ kũu gũtirĩ mũcere, no ũigue mũcere nĩguo ũrarugwo. Ũigue kũndũ kũu gũtirĩ na itũngũrũ, no kũranunga itũngũrũ. Ũkaigua, ndĩraigua itũngũrũ ikĩnunga nĩkĩ? Na gũtirugĩtwo. Ona kana handũ, ona werũ-inĩ, ũigue werũ-inĩ kũranunga itũngũrũ. Na ya rũmũ thia ũkaigua kakĩrũga gĩtheri kĩa mboga na waru. That's it. Waigua na gũtirĩ kĩndũ kĩrugwo Waigua ũguo nĩkĩ? Kwani na hau hatingĩrugĩka, harĩa waiguĩra ũguo. Ũkaigua nĩkĩ gĩatũma njigue, ndaigua biribiri nĩkĩ? Ndaigua biribiri cia ndũrĩra nĩkĩ? Na gũkũ gũtirĩ na biribiri, na gũtirĩ handũ harugwo biribiri. Ndaigua mũnungo ũyũ nĩkĩ? No nginya nyende kũmenya nĩkĩ gĩatũma njigue mũnungo wa nĩ manyũmba ma thoo, mathoagwo. Ndaigua nĩkĩ manyũmba ma thoo, mamumaga kĩrĩa. Ndiũĩ tũmetaga atĩa na gĩkũyũ kĩega. Ma, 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 mũitĩ, ndĩrenda kiugo kĩega gĩa Gĩkũyũ kĩrĩa kĩngĩhota gũtarĩria nyamũ ĩno hĩndĩ ya thoo ya thoo manyamũ maya maumaga hau. Oh, ndamona. Nĩkĩ kĩratũma njigue? Ũhana mũtu. Ona hana mũtutu wa thoo, ona ĩtagwo ũguo. Ĩtagwo mũtutu wa thoo. Nĩkĩ kĩratũma njigue mũtutu wa thoo? Ndĩrawĩigua nĩkĩ? So koguo no nginya nyende kũmenya meaning ĩyo. Koguo Ngai nĩ aiguaga mũnungo. Reke twambe tũthiĩ verse ĩngĩ tuone kana mũnungo nĩ ũrateithia handũ. Reke tũthiĩ Genesis 27:27. Genesis 27:27. Genesis 27:27. Reke tũrĩe foundation gacoka tũingĩre. Toke, Bibilia mĩnungo ĩminĩte atĩa? Nake agĩthiĩ harĩ we, na akĩmũmumunya. Ũyũ nĩ Isaka. Athiĩ he Jacobu, athiĩ harĩ we amũmunya. Hĩndĩ ririkana Jacobu athiĩte ha Isaka, athiĩte na rĩtwa rĩngĩ ti rĩtwa rĩake. Athiĩte na nguo ĩngĩ ya Esau ti nguo yake. Ehumbĩte rũa. Nĩ erĩtwo nĩ Rebeka ũrĩa ũgũthiĩ he baba nĩgetha arathimwo. Akĩrwo nĩgetha wĩtĩkĩrĩke he baba wanyu rĩ, caria mbũri cigana? 2 nĩgetha ũthĩnje. Hi, kĩndige kũingĩra hau tondũ nĩũka gũbundithia haha hĩndĩ ĩmwe. Mbũri 2 nĩgetha athĩnje, na agĩcoka akue mũgate, agĩcoka akĩrwo no nginya akue ndibei. Na akĩrwo athiĩ harĩa ndakaĩte Jacobu. Ete Esau harĩa tugaga nĩ ahenanirie. Ĩĩ. Ĩĩ, tũrĩka gũrwo haha kana nĩ ahenanirie kana ndahenanirie, tũrĩka gũcambua haha maandĩko macio. Haya, rĩu tũthomere tũigũre maandĩko marauga hau. Rĩrĩa Isaka aiguire kĩhera kĩa nguo cia Nĩkĩ? Kĩhera kĩa nguo cia Koguo Isaka nĩ kĩiguire nĩ kĩhera, nĩ mũnungo. Ĩĩ. Agĩka atĩa? Akĩmũrathima. Amũrathima ithandũ akĩ Kĩhera. That's the thing. Koguo he kĩhera ũngĩkorwo wĩna kĩo ũmeneke, he kĩhera ũngĩkorwo wĩna kĩo wage kũhika na nĩ kĩhera wĩna kĩo. Ah, ndikwenda kwĩrwo rĩera-inĩ bũrũri. Ĩĩ. Niĩ ko he kĩndũ kĩandeithirie kũhikania nĩ mũnungo. Yes, kĩanjokere rĩngĩ, angĩkorwo he kĩndũ kĩandeithirie kũhikania nĩ mũnungo. Nĩ ũkĩrũ atungati nĩ ũgũkĩendwo nĩ andũ aingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, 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 na tangathi Nĩ makoragwo na na tangathi mbara nene mũno mũno hatungatĩri hau rĩ, ho nĩ harĩ mbara nene, tiga na tangathi. Ũrauga tangathi na maũthi, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ He andũ maikaraga makĩndoraga guoko. Na ngwĩciria tũgwĩka onokorwo ndũrĩ ũroka ũrĩa mũnene, nĩ twamenya no ũroka rĩ, onokorwo ndũkĩte ũcio mũnene, ngwĩciria rĩu tũgũbatara twĩte Wanyambura nĩgetha agwĩkĩre. Ĩĩ. Ĩĩ, agwĩkĩre onokorwo tũtikũmũhũra ũthiũ rĩ, tũhũre agĩgwĩkĩra. At least akoragwo na sign. Ena sign. Onokorwo ndĩ na explanation. Ĩĩ, nĩ tondũ haha andũ matirĩ makorwo me sure. Ũndũ ũrĩa kĩnjati tiga guo iguithagia Wanyambura, niĩ ndiaga kũmenya na ndarĩ gũkũ mũrĩmo. Atĩ kwanja ndirĩ ndamuona. Nĩmenyaga nĩ gũtũ enjoy we haiai. Rĩu ngĩkorwo he kĩndũ kĩangenirie nĩ mũnungo, tondũ kwĩ irĩtu ndendete mũno. No ĩke hĩndũ kĩndũ mũndũ wothe ndendete na ndeciragia no hiki, ndamũgeithia ũguo ndaigua akĩnunga. Actually ndaigua akĩnunga ũru mũno. Mũndũ ũcio ndanungaga. Literally mũndũ ũcio itaiguĩte nĩ ngũmwenda, atĩ no ndĩmũhikie rĩ, ndaranunga. No ingĩigua nĩ ta ndĩrĩa connect na mũndũ ũcio nĩgetha tũhikanie rĩ, ndathiĩ ndamũgeithia ũguo ndaigua akĩnunga piũ na ngamũmena, ngiuga, "Ah, nĩkĩ ndaigua akĩnunga?" Na kĩu nĩkĩo kĩandeithirie gũcagũra mũtumia ũrĩa ndahikirie. Ndamũgeithia ngĩigua haiya cawe, ngĩciria tiguo rĩu, ngĩkĩra nginya thĩinĩ wa meciria makwa nĩ ndĩrenda kũmũhikia. Ĩĩ, ndathirire magaca ngĩona, "Ah, tamba ũtige ĩ ng'ania." Ngĩthiĩ he ng'ania ngĩmũgeithia, ngiuga aca nĩ anunga. Ũguo nĩguo andeithire gũcagũra ũrĩa ngũhikia, mũnungo. Okay, kĩũria kĩũria, nĩ woĩ ũhoro wa mĩnungo? Ĩĩ, nĩ ndũĩ ũhoro wa mũnungo kabisa, no ndiĩciragia, ndiamenyete atĩrĩrĩ nĩkĩ until ta no me ndĩrahoya hikanie. Ndemothe ndĩrenda Mwathani ũni direct nĩgetha hote kũhikania. Ah, na ndiendaga kũhũthĩra iroto kĩnjokere hau, ndiendaga kũhũthĩra iroto tondũ nĩ ndakwĩrĩte nĩ ciakĩte nyingĩ mũno. Koguo nĩ ndiendaga gũcihũthĩra. Ĩĩ, tondũ nĩ ndahetwo iroto nyingĩ mũno na kĩroto barothi oka na gĩake ti ndirauga barothi nĩ ngereka ndĩraheana. Ĩĩ, na iroto na cioneki ciarĩ nyingĩ, rĩu ndiendaga kũhũthĩra kĩ. No rĩu rĩ gwĩka ũguo kahinda, ndiendaga kuga ũguo rĩera-inĩ. Ngai anahũthĩra na mĩnungo mũno na nĩ tondũ wa discernment rĩ, tondũ gũkorwo nĩ ũrandĩ na ndaimono, o ndaimono ho ũrĩa inungaga, ndaimono nĩ inungaga, ndaimono ho ũrĩa ĩnungaga. Koguo mũndũ no oke kanitha-inĩ angĩkorwo na ndaimono ya racino kĩigua akĩnunga, angĩkorwo mũndũ ũcio na tarĩu for example rĩu haha nĩ hakwa ndiguo wĩigua mũndũ wothe ũguo kauga nĩ ũguo ndiguo hakwa, tondũ tugire barothi he ũrĩa iguaga niĩ nĩ hakwa tu. Hangĩkorwo mũndũ nĩ mũndũ mũgo kana mũndũ nĩ athiĩte kwa uchawi, niĩ ngĩmũthikĩrĩria njigua akĩnunga mbakĩ. Ĩĩ, ona tũngĩikarire nawe ngari-inĩ njigua ũkĩnunga mbakĩ. Ĩĩ, niĩ njiguaga nĩ mbakĩ ũranunga. Koguo immediately angĩkorwo mũndũ ũyũ na mũthuri kana kĩ, nĩ ũkũmenya mũndũ ũyũ rĩ hena roho wa witchcraft, either athiĩte o ũramuma thutha, tondũ no korwo tiwe ũthiĩte, no korwo nĩ witchcraft ũramuma thutha, koguo kũigua kĩnunga mbakĩ. Haya, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. He njĩra ta ithano ũhotaga kũmenya. Nĩ tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ maya nĩ ngatarĩria marĩa mĩnungo ĩrĩa niĩ anandeithia kũmenya mũno. Haya, angĩkorwo mũndũ nĩ muohe nĩ marine spirit, ho ũrĩa anungaga. Koguo angĩũka na mũikare kanitha-inĩ, akorwo mũndũ ũcio nĩoka mũgĩe na one on one, ũngĩmũthikĩrĩria ũguo nĩ kuga kĩnungo ũguo actually na manungaga ũndũ ũmwe. Onogo haya, koguo guoka nĩ kũhikania, ndahoya nĩ ndendaga Mwathani andeithie nĩgetha menye mĩnungo. Haya, nĩ ndaigua ndaimono, no ndiĩciragia, ndiĩcirĩtie thĩinĩ wakwa atĩ njĩra ĩrĩa Ngai akahũthĩra nĩgetha hikanie nĩ ũcio. Ĩ tondũ we Ndicirĩtie. Ĩ tondũ mũnungo rĩ, ĩ tondũ niĩ ona ngĩũigua rĩ. Yes. Nĩ ũhĩngaga mũno mũhungo rwĩkaga kwaria ma. Aha, Nĩ ũhĩngaga mũno nĩ ĩĩ, mũnungo. ĩĩ. Tondũ ingĩigua mũnungo ũcio njiguaga rĩ, nĩ menyaga rĩera ti rĩega. Yes. Nĩ menyaga ti kwega. Ĩĩ. Na mũthenya ũcio nĩ ndĩmenyagĩrĩra mũno. Aha, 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 aha. Ĩĩ. Hakiri thamiri yakwa nĩ ĩnjĩraga ti kwega. Yes. Tondũ kwana kwana mũnungo ta ũcio gũkahanĩka ũndũ. Ĩĩ. Rĩu no ndianatuĩka atĩ ũndũ ũcio wa kwenda kũmenya mũno mũnungo ũcio umaga kũ na ũkaga nĩkĩ Aha. na ũngoraga nĩkĩ. He mũtumia ũrĩgĩte kũngora akĩnjĩra atĩrĩrĩ, gwake gũtirikarĩka nĩ gĩcoro kĩa ng'ombe mũnungo. Gũtirĩ ng'ombe tondũ nĩ taũni. No gũkorwo kwĩna gĩcoro kĩa ng'ombe kũnunga, na nĩ matwathiĩ nĩ kwanunga mũnungo ũcio nginya mũthuri wake ti mũhonoku ndaikaraga nĩ mũnungo ũcio. Kũrĩ andũ nginya thaa ici kĩrĩa gĩtũmaga hiko ciĩke atĩ nĩ mũnungo ũcio wĩiguĩkaga kũu ya kĩguo nĩ mũnungo. Ona ũkĩrĩ mũndũ tu ũngĩ nĩ gũkuonia he andũ maikagĩrio kĩmũnungo mũthuri akamũmena na nĩ kĩmũnungo tu kĩu. Kwĩ andũ tu makoragwo na mũnungo ũcio, nĩ gũkuonia nginya Bibilia akorwo mũndũ nĩ kĩmũnungo kĩu nginya ndahikaga na ti kwenda nĩ kĩmũnungo. He mũirĩtu warehirwo, mũirĩtu mũthomu mũno, ndagĩtarĩ mũnene mũno, imagine, no ndagĩtarĩ ũyũ nĩ anungaga na ageretie kũnyua ndawa ciothe ngĩmwĩra aca na mamu ndanunga nĩ kĩroho aikĩire nĩgetha ndakanahike. Na tũkĩhoya by the after prayer mũnungo ũcio no gũthira wathirire. So gũkĩenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai no agũteithie kũ discern action, no ũthiĩ handũ kanitha-inĩ ũigue kũnungire nginya ũrage kĩu nginya ndwahota gũikara ũigue kũnungire, kũnungire acid, kũranunga acid biũ gũkũ na ũkĩrigwo acid no witire gũkũ kanitha-inĩ na nĩ ibada na nĩguo gũtherete kũranunga acid nĩkĩ? Kumbe he ũndũ Ngai arenda gũkwĩra na nĩ ũkorwo twĩ very sensitive na nĩ gũkorwo tũtigeciria atĩrĩrĩ, Ngai tũrĩrĩa rĩhũthĩra tu kĩroto, tũrĩrĩa rĩhũthĩra tu kĩoneki, tũrĩrĩa rĩhũthĩra tu mũgambo, no ũhũthĩre nginya discernment ya mĩnungo. Na nĩ ngũkuonia nginya he hĩndĩ Ngai augaga atĩ mũnungo wa itũũra fulani nĩ ũnginyĩrĩire. Ngai we mwenyewe akauga ũguo atĩ mũnungo wa itũũra fulani nĩ ũnginyĩrĩire. Nĩ ngũkuonia nginya Ngai akĩĩria mũnabii Jeremiah akĩũria Moabu rĩ kama mataragĩcenjia mũnungo wao o ũrĩa ndaiguĩte noguo maranunga, tondũ Ngai endaga mũnungo ũcenjie. Ngai ndendaga ikare na mũnungo ũmwe, endaga mũnungo ũcenjie. Na ndĩramenya andũ arĩa maratũthikĩrĩria nginya mĩnungo ya bamĩrĩ nĩ gũcenjia, tondũ tũtirahoya tu no getha ũmenye ũtaũku wa mĩnungo, no nĩgetha nginya mũnungo ũrĩa wanakorwo kwanyu ũcenjie. Harĩ mahono mĩnungo ĩtũmaga tu ũguo ma wa mathĩna. Nĩ ngũkuonia Bibilia. He, ta thoma macio rĩngĩ. Nake agĩthiĩ harĩ we na akĩmũmumunya. Agĩthiĩ harĩ we akĩmũmunya. Na nĩwe gandarĩria haha kũmumunya gũkũ ti gũkũ gwa kanua. Nĩwe gandarĩria haha kũmumunya gũkũ nĩ gwa guoko. Ndagakorwo haha thithi ngũcokera kau baadaye nĩ ngatarĩria ũhoro wa mĩthemba ya kiss ĩrĩa thĩinĩ wa Bible. Ĩrĩa kwanja ĩtĩkĩrĩtio thĩinĩ wa Bible. Hau producer no andirikanagie mũno tondũ kwanja iguĩte ũguo. No ĩyo tũgatarĩria. Hata kuga nĩyo next. Ĩyo tũrĩtarĩria hĩndĩ ĩyo tũtigoka mũthenya, tũtarĩrie ũtukũ. Tũthomere macio. Nake agĩthiĩ harĩ we na akĩmũmumunya. Aiguire kĩhera kĩa nguo ciake. Rĩu hau nĩho nĩwe kũnyita atĩrĩrĩ, arĩguo kĩhera gĩa kĩ? Kĩa nĩ athĩnjĩte mbũri na agekĩra rũa rwa mbũri, koguo kĩrĩa aiguire nĩ mũnungo wa mbũri ĩyo, tondũ nĩguo rĩu nĩ athĩnjĩte aigua. Mathomere hau hau aigua nĩgetha manyite. Rĩrĩa Isaka aiguire kĩhera kĩa nguo ciake. Rĩrĩa Isaka aiguire kĩhera kĩa nguo ciake, akĩmũrathima. Akĩmũrathima. That's it. Aigua akĩmũrathima. Kĩndũ kĩrĩa kĩ bũrũri, aigua akĩmũrathima. Amũrathima nĩkĩ? Kĩhera. Ndũngĩ assume mũnungo. Angĩkorwo he mũndũ ũrarathimwo tondũ wa kũiguĩka mũnungo. Nĩ tũkuona nĩkĩ gĩatũma arathimwo, tondũ mĩnungo ĩyo he ũndũ ĩrũgamĩrĩire. Nĩ ngũkuonia mĩnungo thĩinĩ wa Bibilia ĩrũgamĩrĩire kĩ. Reke tuone verse ĩngĩ thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii, Leviticus 26 verse number 31. Leviticus 26 verse number 31. Rĩu andũ arĩa kĩroho haha maraigua ta mekũrũga na igũrũ, tondũ nĩ moĩ manaigua mĩnungo na menye mũnungo ndĩragũtarĩria bũrũthi ũũ noguo ũramaanisha kĩendarĩrio ũũ tũratarĩria noguo ũramaanisha physically na spiritually na kĩroto-inĩ. Koguo ndũrĩ na meaning tofauti. Angĩkorwo nĩ mũnungo wa irigũ, ona ũngĩigua kĩroto-inĩ noguo ũranunga noguo, ona ũngĩwĩigua physically noguo, ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa vision noguo. Ĩyo nĩyo meaning ĩmwe. Koguo ũgũtarĩria dimension ciothe. Matũũra manyu marĩa manene nĩngamananga, na handũ hanyu harĩa haamũre ndĩhonũhe, ona ndigakenio nĩ mũtararĩko mwega wa maruta manyu. Igua, igua, ndigakenio. Koguo, nona, igua, mũtararĩko mwega wa kĩ? Wa maruta manyu. Koguo, iruta offering yaku nĩ ĩnungaga. Kenjokere rĩngĩ. No na offering yaku Eh. Kana kũruta kũrĩa ũgũthiĩ ruta kana gũteithia mũtĩni nĩ kũnungaga. Eh. Bũrũthi tatiga tuone kana nĩ kũnungaga. Ta thoma Filipi 4 mũhari wa 18. Afilipi 4. Mũhari wa 18. Tũrarĩ foundation nĩgetha twambe tuone horo mĩnungo thĩinĩ wa Bibilia, arabu njoke ndarĩrie Bible rĩ ĩna dimension 10 cia mĩnungo. Ndau ndatarĩria dimension 10 cia mĩnungo nĩgetha njoke rĩu mĩnungo o ũrĩa minĩte. Atĩ Ũmũthĩ. Network nĩ stabilizire. Haya. Nĩ nyamũkĩrĩte indo nyingĩ mũno makĩria. Nĩ nyamũkĩrĩte indo nyingĩ, ũyũ nĩ Paul ũraria ũguo, nĩ nyamũkĩrĩte indo nyingĩ mũno makĩria. Nĩ ndeheirwo indo cia kũnjigana. Nĩ ndeheirwo. Nĩ gũkorwo rĩu nĩ nyamũkĩrĩte iheo iria mwanengerire. Epafrodito andehere. Indo icio nĩ ta maruta marĩ na mũtararĩko mwega. Indo icio nĩ ta maruta marĩ mũtararĩko mwega. Marĩ igongona rĩtĩkĩrĩku rĩa gũkenia Ngai. That's aruga atĩ nũnũ ũmũsupportĩte niĩ ndĩ Paul ngĩhunjia atĩ ũcio nĩ mũtararĩko mwega, nĩ ta mũtararĩko mwega. So hĩndĩ ĩrĩa wateithia mwana wa ndigwa barũthi nĩ mũtararĩko mwega. Ĩĩ, nĩ kũnunga ũranunga, nĩ mũnungo mwega Ngai arakenio nĩguo. Koguo ona offering nĩ inungaga thĩ ya kĩroho. Ĩĩ, na kwĩ offering ũngĩruta hau no ũteithie mũndũ, ta rĩu ũngĩteithia mũndũ nĩgetha wonekane, mũnungo ũcio nĩ mũru. Ngai ndendaga nĩ ngũkuonia. Na nĩkĩo twathoma thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi, Leviticus, auga atĩrĩ, matũũra-inĩ manyu rĩ, ndigakenio nĩ mũnungo ũcio. Koguo no wĩke ũndũ Ngai age gũkenio nĩ mũnungo ũcio, tondũ he mũnungo. Na nĩkĩo tuona nginya ũrĩa Nuhu ekire, he mũnungo waumire. Hatĩka tuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 48 verse number 11. Jeremiah 48 verse number 11. Angĩkorwo wĩ hena ndũtĩte mũrata, mwĩte thaa ici nĩgetha gĩkĩ tũraria nĩ gĩa bata mũno. Foundation nĩ ya bata mũno, na ndĩramenya andũ makenagio nĩ twanjĩrĩria mũnungo wa kĩ, mũnungo wa mũcere, na hau nĩ handũ mendaga ona no maiyũre haha mũno hĩndĩ ĩrĩa tũgĩkinya hau. No nĩ tũmenya foundation ĩno rĩ, nĩgetha ũngĩũrio nĩ mũndũ mĩnungo ĩ harĩ nĩ ũkũhota kũmenya. Koguo nĩ wega tũrĩe foundation tũrĩ hamwe, arabu kuma hau tũtarĩrie. Haya, Jeremia 48 mũhari wa 11. Ehe. Jeremiah 48. Yes. Verse verse number 11. Verse number 11. Ĩĩ. Moabi atũrĩte agacĩire kuma arĩ mwĩthĩ. Atũrĩte agacĩire kuma arĩ mwĩthĩ. Ta ndibei ĩrĩa ĩkerete. Ta ndibei ĩrĩa ĩkerete. Ehe. Ĩkarĩka kĩnyita ĩtarĩ nyonoranie. Ĩtarĩ nyonoranie. Ehe. Nĩ ũndũ ũcio mũcamo wake no ta ũrĩa warĩ tene, naguo mũtararĩko wake ndũrĩ wagarũrũka. Koguo rĩrĩ rĩu mũcamo wake na mũtararĩko o ũrĩa anungaga last year noguo aranunga. Koguo Ngai arauga atĩrĩ, Moabi nĩ abatiĩ mũnungo ũcenjie. Ĩĩ, na nĩ wega nginya andũ aratũthikĩrĩria, Ngai aragũcenjeria mũnungo ũrĩa wanungaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũtarĩ kanyamũ, ũnunge, oh my God, oh my God, ũnunge wĩna kanyamũ bũrũri ngĩtwari ma ũrĩa wanungaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na nĩkĩo rĩu no wendwo, no wendwo kwĩ andũ matangĩakwendire, no rĩu tondũ marona rĩu no anjirie nginya ũkame haha no agire na TV yaku, no mwene baruthi nĩ acenjirie mũnungo, na kwĩ andũ marakwenda tondũ Ngai nĩ agũcenjirie Ona mũnungo. mũũkĩre waku ũrĩa waingĩra handũ. Ĩĩ. Nĩwona nginya ũcenjetie mũnungo. Ona ũrakĩona nĩ mũnungo waku, ona mwarĩrie waku, he mũndũ ndwaragia na boldness, rĩu nĩ ũrikora nĩ mũndũ ũyũ nĩ mũcenjerie mũnungo. Ĩĩ, atathoma vaci ĩtĩ marerwo atĩa? Moabi atũrĩte agacĩire kuma arĩ mwĩthĩ. Moabi atũire agacĩire kuma arĩ mwĩthĩ. Ta ndibei ĩrĩa ĩkerete. Te ndibei ĩrĩa ĩkerete. Ĩkarĩka kĩnyita ĩtarĩ nyonoranie. We ndarĩ atahwo agatwarwo bũrũri ũngĩ. We ndarĩ atahwo agatwarwo bũrũri ũngĩ. Nĩ ũndũ ũcio mũcamo wake no ta ũrĩa warĩ tene, naguo mũtararĩko wake ndũrĩ wagarũrũka. Mũtararĩko wake ndũrĩ wagarũrũka. Koguo kũringana na Ngai rĩ, mũndũ abatiĩ gũcenjia mũnungĩre. Ĩĩ, ũrĩa wanungaga wĩ icagi woka taũni ndũkanunge guo. Ĩĩ, na nĩ wega ũrĩa wanungaga wĩ gũkũ wathiĩ kũrĩa Lebanon ndũkanunge guo kana US. Na ĩko nĩ watigwo haha twĩtĩkanĩrie haha twĩna barũthi, Ngai arogũcenjeria mũnungĩre waku. Ĩĩ, atĩ ona mũthuri waku akuona ũkanunga mũnungĩre ũngĩ atakwendaga. Na nĩkĩo nĩ ngũkuonia nginya perfumes, o perfume ĩ mũnungĩre waguo. Tondũ no wone nĩ mũndũ, no wone kana no ũigue ona kana no ũneo ona kana no ũrote kĩroto ũkĩrĩo nĩ perfume nĩ mũndũ, kana ũkĩhakwo perfume nĩ mũndũ. Ĩrauga atĩa? Nĩ igue mũnungo wa perfume nyũmba ĩ na ndwĩhakĩte, ĩrauga atĩa? Mũnungo ũcio wa perfume rĩ, ũramaanisha atĩa? Ĩ no igue kahũa, mũnungo wa kahũa. Ĩ igue nĩ kahũa, coffee. Oh, yeah. Ĩĩ, kwanja kau kahũa karakuonia atĩa gakobi? Ũguo kanungĩte na gũtirugĩtwo kwanja karĩa rĩu karĩako nĩkĩgũĩtagokeria meciria. Ĩĩ, he keho. He keho. Ona- He keho. Kahũa. Na nĩ ũraigua nĩ ũguo nĩ kũhanĩra atĩa. Koguo Ngai aratwonia atĩrĩrĩ, kũringana nake andũ nĩ macenjeragia mũnungo. Reke tuone verse Isaia 3 mũhari wa 24. Isaia 3. Mũhari wa 24. Ah, nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Verse 24. Yes, network ĩ sawa. Ĩni ĩ sawa biũ rĩu, ona nĩ iguire, ona ngũcia nĩ igua mũnungo. Ehe. Isaia 3 verse 24. Yes. Handũ ha mũtararĩko mwega gũkagĩa na mũnungo mũru. Ũguo nĩ Ngai ũrauga atĩ handũ harĩa handũ hakwa hena mũtararĩko mwega rĩ, gwakorwo na mũru na ma ndĩrakũhoera gwaku gũtikanakorwo kũhana ũguo. Gũtikanakorwo kwĩna mũtararĩko mwega gũke mũru. Gũtikanakorwo kwĩna mũtararĩko wa mbeca kũgĩe mũtararĩko wa thĩna. Ngai arotũma nginya ciana ciaku citikanakorwo ciĩna mũtararĩko mwega, cithiĩ gũkorwo ciĩna mũtararĩko mũru nginya na gũkũ. Cikorwo ciĩna mũnungo wa wĩici, nĩcio cionekaga na gũkũ cihũraga andũ, nĩcio inyitaga andũ arĩa angĩ ngeta. Gwaku gũtikanuma mũtararĩko mwega ũke mũru, no kuma mũtararĩko mũru gũke mwega, gũcenjio gũtiganĩrwo vice versa. Ta mathome hau rĩngĩ hauga atĩa? Handũ ha mũtararĩko mwega Handũ ha mũtararĩko gũkagĩa na mũnungo mũru. Gũkagĩa mũnungo mũru. Ĩĩ, kũhaya na mwega ũke mũnungo mũru. Koguo Bible nĩ ĩratwonia atĩrĩrĩ, ona tũthiĩte na mbere mũno, nĩ ĩra recognize mĩtararĩko mĩega na mĩũru. Kwamba wĩ mwega ũretwo mũtararĩko, wĩ mũru ũgetwo mũnungo. Hau nĩ ngwĩraga we, we no nginya tũrĩ gwĩtĩria maguta mũthenya ũmwe. Na nĩwona thaa ici ũrĩa kwanja atangathi na kĩrĩa maitĩrĩrio maguta mũno. Rĩu ithe ndũigua nginya he mũndũ ũngĩruga atĩ nĩaiguĩte atĩ handũ hena nyoka hanungaga mahũa ma rũci. Ũgĩkũyũ-inĩ kwĩna maũndũ maingĩ, ũgĩkũyũ-inĩ we no no ũndũ maũndũ maingĩ. Ĩĩ, hena maũndũ maingĩ. Ndũigua atĩ ũngĩabute kabutikĩria ũguo nĩ gũgũkua mũndũ. Ĩni nĩweragwo ũguo kĩrĩa biũ ũguo. Ĩĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Na ndaigua nginya andũ aya andũ aya gwĩka atĩ andũ aya atĩ ũngĩmanĩire marigũ makũrindĩre marigũ meke atĩ makagĩa na kĩmunguru haha haha gatagatĩ matingĩka atĩ. Ndaigua nginya kwĩ andũ atĩ mangĩkũhagĩra ndũma nĩ igwĩka atĩ. Maũndũ maingĩ we. Ĩĩ, ona he angĩ methũaga guoko, akĩanyitwo nĩ mwethũa guoko kana nĩekũgĩa mbeca. Na kwani maũndũ ta macio? Na igongani. Ĩĩ, niĩ ona arĩa mamakagia rĩ, nĩ agĩthemengũ, acio nĩo mamakagia mũno. Ĩĩ, acio kwanja mamakagia ĩ. Marigaga atĩ maigua kĩũndũ kĩoima. Ĩni. Ona ti ũguo, ona makoragwo maria kĩũndũ okorwo nĩ kĩhingire. Rĩu no kĩmakagia mũno. Magakwaria kĩa mbeca nĩkĩ? Gĩthemengũ kĩa mbia. Gĩthemengũ kĩa mbia, atĩ agũthemenga ũkagũra ngari. Haya, Ayubu 14 mũhari wa 9. Ayubu 14. Mũhari wa 9. Ayubu 14 mũhari wa 9. 14 verse 9. Ehe. Ũngĩkagucia maĩ rĩ, Ehe. nĩ ũgathethũka na ũrute honge ta mũtĩ wa kũhandwo. No mũndũ akuaga agathikwo, atuĩkana rĩ, ndacokaga kuonwo rĩngĩ. O ta ũrĩa maĩ mahũaga kũu iria-inĩ, na ta ũrĩa mũtaro wa rũĩ ũng'araga ũkoma rĩ, ũguo noguo mũndũ akomaga na ndacokaga gũũkĩra rĩngĩ, o nginya rĩrĩa igũrũ rĩgathira rĩ. Andũ matirĩ hĩndĩ Ta thoma mũhari wa 9. Mũhari wa 9. Ũngĩkagucia maĩ rĩ, ũguo U14. 14 verse number 9. Nĩyo ndĩrera verse number 9. Ũngĩkagucia maĩ rĩ, nĩ ũgathethũka na ũrute honge ta mũtĩ wa kũhandwo. Tigana kĩrĩa. Amba yoka nĩkĩ? Bible yakwa nĩkĩ? Gĩthũngũ ũrakiuga yet through the scent of the water, kuma kwĩ mũnungo wa maĩ. Kĩhera kĩu kĩa maĩ rĩ, nĩ ũgatũma kĩhera kĩu kĩa maĩ gĩgatũma ti maĩ, kĩhera kĩa maĩ gĩgatũma mũtĩ watemirwo waigua kĩhera kĩa maĩ ũthundũke. No yagĩkorwo ndĩnahũthĩra. Producer rĩu ũguo ũngĩkagucia, na producer. Rĩu Ona hano tha yakwa. Reke tũrore ĩno, by the way. Tabarĩ tarore ĩyo, tarore ĩyo tuone, tarore ĩyo. Ayubu cigana? Ayubu 14 mũhari wa 9, tarore ĩyo kwanja tuone ĩrauga atĩa. Hei, gũkũ twĩna ciothe. Ĩĩ, nĩ wega kũrora, tũmenye nginya ĩno, tũmenye ĩno ũrĩa ĩroiga. Kana hihi kamũnungo kau nĩko karutirwo kahera kau nĩgetha andũ matigateithĩke. Ĩĩ. Ayubu 19 verse Verse number 9. Verse number 9. Ehe. Ĩroiga atĩrĩrĩ, riri wakwa nĩ 14 verse 9, 14 verse 9. Verse 9, sorry. Eh, 14 verse 9. 14 verse 9. Ĩĩ. Tondũ wa mũrukĩ wa maĩ. Nĩ hega, ĩyo nĩ njega, ĩyo nĩ njega, baruthi, ĩyo nĩ njega, ĩyo nĩ njega. Ĩĩ. Tondũ wa mũrukĩ nĩho hau. Wa maĩ rĩ, Ĩni. nĩ ũgathethũka Ĩni. na ũmerie honge o ta mũtĩ wa mũmerano. Mũrenge no nĩ tondũ wa mũrukĩ, ti maĩ, tondũ wa mũrukĩ wa maĩ ũthendũke. Eh, mũrukĩ kĩu nĩkĩo rĩu kiugo kĩu rĩhewa. Ici citũ cia Reke ikare haha hena. Ici citũ cia kĩrĩa kwĩna iraruta kĩrĩa kĩega. Ĩni. Ũngĩbutia kĩu nĩkĩ? Ah. Na tatiga take ndore ĩno yako kana yugĩte ũguo ngũte toko. Toko kiuga atĩ ũngĩkagucia maĩ rĩ. Ah, ti kũgucia maĩ kwanza yona hata ndũngũ ĩrahĩtia atĩ nginya kageria correct Bible. Kũgucia. Ndũthirire kũgucia haha, eh, ndĩrenda nyone kana yako hana ĩugĩte ũguo nĩgetha no wega weka atĩ ah, atĩ ũngĩkagucia ma au no ta yaku. Oh, no. No ta yaku ĩno nĩyo uga wega. Eh, ta mathoma rĩngĩ hau. Atĩ tondũ wa mũrukĩ wa maĩ. Wega, ona wĩ namba ya thimũ ũkorwo na ĩno. Ĩĩ, korwo na ĩno. Nĩ wega, nĩ wega, tafadhali. Ĩĩ. Ĩĩ, na he andũ mathomaga tu o ici cia kĩrĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Ta imagine korwo gũthoma harĩa ona nĩ ũngĩahĩngĩca andũ. Eh. Imagine mũndũ akorwo atĩ uma na ndoima na ya gĩthũngũ. Ĩtoguo ona ya gĩthũngũ ũkona ya gĩkũyũ ũkaigua Ĩĩ, ĩĩ, ĩrate ĩĩ. meaning. Ĩĩ. Ũrĩ- imagine mũndũ akũhunjia na ya gĩkũyũ angĩuga atĩa hau? Tiga ta ũguo ũngĩthomera wathiĩ kanitha-inĩ ũguo na ĩkahiti reverse ĩyo. Wĩra maũndũ harĩa mbere. Ta mathomera macio ruga atĩa? Tondũ wa mũrukĩ wa maĩ rĩ, Tondũ wa mũrukĩ wa maĩ rĩ, nĩ ũgathethũka nĩ ũgathethũka na ũmerie honge o ta mũtĩ wa mũmerano. That's it. Gĩkũũ mũmerano. Eh, kwenye kwenye nĩ wega ngorwo nani yakwa tena Tena ndĩmĩige kuga harĩa. mũtĩ wa kũhandwo. Ah, taigua mũthĩ. So tũraria ũhoro wa mĩnungo, ũrĩa ũngĩtaũkwo nĩ mĩnungo na ũrĩa ũngĩmenya mĩnungo. No takinya hau rĩ, tondũ tũkuonia atĩ mĩnungo nĩ ĩgwetetwo thĩinĩ wa Bibilia na dimension itiganĩte, na nĩho tũracũthirie haha. Teke tũthome verse ndita nditũ, Koherethu 11. Koherethu 10. Eh, thome ĩno, thome ĩno. Thome ĩno rĩ. Tondũ ona haha no ũthome ĩkorwo ĩtarĩ ho. Koherethu 10 mũhari wa 1, Ecclesiastic chapter number 10 verse number 1. Atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, nginguo rĩ, nginguo rĩ, nĩ itũmaga maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru. That's it. No kona maguta kwanja maguta narĩ maretwo nĩ ointment marĩa mathondekaga makonaiti athĩnjĩri Ngai na makonaiti nginya athamaki. Koguo maguta macio nĩ mathondekwo na indo mĩthemba ta ĩtano na nĩngũkuonia. No makuga atĩrĩ, nginguo no ĩgwe kũu ĩcenjie mũnungo wa maguta. Ĩĩ, no menye nginguo rĩ, nginguo rĩ, eh? Na nĩ mĩkwĩ andũ thaa ici marĩ na maguta na manunga wega mũno, no nĩ kwagũire ngi. Ĩĩ, tũkĩrĩ nginya andũ matũrathimaga, no ngi nĩ yagũire. Eh, ĩgĩcenjia mũnungo. Thaa icio na ngĩheo service Ah. ũrigagwo wa ũcio nĩ ng'ani. Tũkĩrĩ mũndũ anyitaga microphone ũũ akaina andũ makahona, no ngi nĩ yagũire kũu ĩgĩthũkia maguta macio, mũnungo ũrĩa warĩ kuo ũgĩthũkio. So twenda kuonia atĩrĩrĩ, atĩ mũnungo no ũkorwo na mũnungo mwega na no ũkorwo na mũnungo mũru. So tanakinya kũ define mũnungo mwega nĩ ũrĩkũ rĩ, mũnungo mũru nĩ ũrĩkũ rĩ, na nĩ atĩ ũngĩmenya mũnungo mwega rĩ, nĩ atĩ ũngĩmenya mũnungo mũru rĩ, reke twambe tuone kana wĩho thĩinĩ wa Bibilia. Macokera rĩngĩ hau. Atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, nginguo nguo rĩ, nĩ itũmaga maguta ma mũmathondeki Amboroga mahuta nathiĩ na mbere, amboroga mahuta nathiĩ na mbere. Ndakũhoera maguta maku ma wĩini, ma biacara, mohunjia matikanagwe nginguo, tondũ mangĩgwa nginguo nĩ macenjia. Tũrakũĩ mũndũ ũtarumanaga, nĩ tuona ũkĩrumana. Tũrakũĩ mũndũ ũtangĩrekire maũndũ no wanjia gwĩka na ti kwenda, ti atĩ ndũrĩ na maguta, ũrĩ onamo, no nĩ kũrĩ macenjia mũnungĩre. Nĩ wega andũ manyite ũguo, mũndũ mũhake nĩ mũhake. Ona ehĩtie atĩ ndauga atĩa? Mũndũ mũhake nĩ mũhake ona ehĩtie. Ĩĩ, ndeme ndũnecia ta ndũngũ ũrĩa kũrĩ. Mũndũ mũhake nĩ mũhake ona ehĩtie. Ĩĩ, iheo cia Ngai cititunyanagwo. Ĩĩ, Ngai angĩgũtua mũini rĩ, na angĩgũtua mũhunjia rĩ, ona ũthiĩ ũnyue no ũgũka na ũhunjie tondũ wĩna kĩheo. Ĩĩ. Grace rĩ, no nyitwo wega mũno. Grace nĩ ĩnyihanyihaga tondũ grace nĩ ĩkũraga, no nyihĩrwo nĩ grace tondũ kĩrĩa gĩtũmaga grace ĩkũre nĩ knowledge. So ũngĩaga knowledge ya Kristo rĩ, grace nĩ ĩgwagwaga. No ũngĩkorwo wĩ mwĩte na area fulani, ĩĩ, we wĩ mũhake maguta na area fulani ya ũini, ya ũhunjia, angĩkorwo wĩ apostle kerungumakia, angĩkorwo nĩ ũtaũraga thiomi, ona wagwa nĩ ũtaũraga. Okay. Koguo no citore wĩ kũrĩa. Ona tiga ũguo, no citaũre mũrĩu. Niĩ ngĩkĩrĩ tokorwo nĩ anjĩrorera haha, ngĩkĩre mũrata wakwa wanagu witũ, ona andũ a kambĩ nĩ mamuĩ. Ĩĩ, njamba ĩyo ĩ kĩrabu, no akũrũ nĩ mokaga hau makaina, ĩgataũragĩra andũ kĩrabu. Rĩakorwo nĩ twacemania nayo na nduthi harĩa tũgĩcomoka ũguo guotha nayo akorwo nĩyo. Ona ĩyo ndaire no ndaũria thiomi. Ĩĩ, ona no ndaũria thiomi na ndiramenya nake ndangĩ haha mũno. Ona he ĩngĩ ĩnguma na kũu gwitũ mũno. Ha! Yoka yarĩagwo ĩkauga atĩ no ĩraigua Ngai. Ĩĩ, na ĩkanjia gwĩta andũ marĩtwa ma barabara. Ĩĩ, we na gakwĩra maũndũ marĩa ũragerera na hĩndĩ ĩyo ĩrĩtwo flat. Ĩĩ, ona hakĩrĩ ũngĩ ndiĩ kana nĩ akuire, ona harĩa ndiĩ kana andũ arĩa ndiĩ kana nĩ andũ arĩa ana kũu Masako karũhiũ ũreta kariũa. Ĩĩ, he njamba yarĩ hau, ndikwenda kũmũgweta rĩtwa tondũ ndĩ mĩtambo-inĩ, nake ahanaga ũguo nĩguo akinya thiomi, ona nĩ arathaga hĩndĩ ĩyo anyuĩte bangi. You see? Koguo kĩheo kinya kĩa ũnabii ndũngĩtunyio atĩ tondũ nĩ wambia. Na nĩkĩo rĩu gũthiaga ũũ, ndũngĩhota kuga mũndũ ũyũ atĩ nĩ wa Ngai tondũ nĩ araratha. Iheo ticio cionanagia mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai, aca, nĩ matunda. Ti kĩheo, nĩ matunda, tondũ no heo kĩheo na hũre njĩra, no tiguo nĩ twahetwo mũtũrirũ haha. Mũtũrirũ ũcio ũkorwo wakuaga maĩ mega rĩ, mũtũrirũ ũcio ndũtunyagwo, no ũkue maĩ moru tondũ no ũguo. Ĩĩ, so koguo ũrĩ oho nĩ maguta magwa kĩ nginguo nĩ magautu marĩa maguta. Ĩĩ, no thĩna nĩ kĩ? Nĩ mũnungĩre. Nĩ macenjia mũno. Nĩ macenjia mũnungĩre. Ĩkorwo mũndũ ũyũ rĩ, nĩ aratũrathimaga mũno. By the way, bũrũri twarie ma, kwĩ andũ aini biũ, no kwĩ aini mũndũ ũcio anyita microphone ũguo ma ona ũkaigua kĩahũthĩre tũkiugo kĩu, onokorwo tiguo gĩkaga atĩ ũkaigua Ngai nĩoka. Nĩ njũĩ ndauga ĩyo tiyo language ĩrĩa ya ma. Tondũ language ĩrĩa ma nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ manifest tondũ akoragwo ekuo, no rĩu nĩ onania na njĩra nene. Mũkĩigua nĩ ina rwĩmbo, ona tiga kwĩ we nĩ wĩkaraga worship mũno thaa ici wĩ media-inĩ, kĩigua nĩ wekĩra rwĩmbo na ithuĩ tũgagũthikĩrĩria tũkaigua, igua mabũrũthi ũrĩa ekĩra rwĩmbo rũu mũini ũcio he ũngĩ gwĩkĩrĩte nĩ rwĩmbo rwega na nĩ mũini wa maigania mũno, no ũyũ ũkĩigua nginya nĩ wanjire kũrĩ rashitatabaraba, ũkĩigua nginya nĩ ũraria na thiomi nĩ tondũ mũini ũcio he handũ arikĩrĩte. Ũyũ nĩ mũini no he handũ atakinyĩrĩte. Ĩĩ, ũyũ nĩ mũhunjia, nĩ mũhunjia, nĩ mũhunjia na nĩ aragia kandathima, no ona aria rĩ, nĩguo he handũ ataraingĩra, he handũ ataratũrĩkania. Nĩ ta ici na thiomi, no waria na thiomi na waria na thiomi ũkorwo rĩu nĩ ndũkinyĩte harĩa kĩ, tondũ mũndũ ũcio na maguta no mũnungo nĩ tofauti. Ĩĩ, tondũ nĩ aitĩrĩirio maguta no he ngi yagũire ĩgĩthũkia maguta make, na koguo ona tũkĩaragia ũhoro wa mĩnungo, angĩkorwo he ngi yagũire, ngi ĩkorwo ihinda ngwatanĩro wĩnyitanie nayo ĩtarĩ njega ĩgĩthũkia maguta maku. Ngai ũrogũteithia ngi ĩyo yume kuma ũmũthĩ, maguta marĩa macoke ũrĩa marĩ. Ĩĩ, ũrĩa wainaga andũ makahona, wanjie kũina andũ mahone, ũrĩa warũgamaga gũkũ barabara andũ makahunjia. Ndĩraigua mũrata wakwa ũngĩ anjĩrire atĩ ahoyagĩra andũ, hunjagia mũno, akĩona atĩ Ngai ndareka. Ona tiga ũcio, he karũgano kaheanagwo mũno ka mũndũ ũyũ mũhunjia warĩ ho, atĩ wathiĩte crusade nginya kurĩte mbura kĩo guoko na igũrũ ũguo, akiuga mbura ĩno ndamĩrũgamia. He mũthuri ũmwe warĩ mũrebi, aroreirie ũguo kĩ wow, no nĩ ndungata ya Ngai yarũgamia nginya mbura ũkĩa yatiga kura na akĩhunjia mũno, no akĩmũnjia ena ibata narĩo etĩkagĩria Ngai, no Ngai ndonekire ibata rĩu. Akiuga nani nĩ tondũ wa ũguo mwathani na nĩ ngwanjia kũnyua njohi. Agĩtiga no gwanjia kũnyua njohi, agĩthiĩ koma nginya akoma nginya mĩtaro-inĩ. Rĩu mũthuri ũrĩa wonete ũrĩa ekĩte harĩa rĩ, akĩmwĩra nĩkĩ mũhunjia ũreka haha ũrĩtwo na we wandathimire mũno. Atigire njohi hau hau agĩcoka. We. Tondũ ũrĩa aiguire arikana mũnungo ũrĩa aiguire no ũkorwo nĩ mũnungo ũngĩ. No rĩu ndeciragia nĩ arathimaga andũ na na kwĩ andũ nginya thaa ici borithi maratũthikĩria haha matiũĩ nĩ kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ mũno, ona matiũĩ kwĩ andũ mamaroraga, matiũĩ kwĩ andũ o nĩ role model wa andũ aingĩ mũno. Na nĩguo njĩra andũ ma public figure arĩa me haha rĩu borithi inyuĩ mũroragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno. Na kwĩ andũ ũmũthĩ makwĩriragĩria mona okay, niĩ no nyende gũikara ta borithi. No rĩu we no wĩcirie ũgerete ũritũ fulani wĩcira niĩ hatirĩ mũndũ hatirĩ mũndũ wĩkaga thĩ. Niĩ no ndecirie rĩu niĩ ndagĩra moritũ rĩ, tondũ nĩthuĩ tũkĩgeragĩra moritũ rĩ, wĩcirie atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩkĩ Ngai ataranyonekana na ũndũ ũyũ. Na ndĩreria andũ angĩ ũũ na tondũ we ndũreciria atĩ mũnungo nĩ ũrathimaga mũndũ mũnungo waku. No rĩu no aga kuona Ngai thĩinĩ wa maũndũ macio mothe. Ndĩrie mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, nĩguo ndĩrie andũ kanitha-inĩ, baruthi he ũndũ thaa ici ũngĩhoera Ngai ahingie immediately, he ũndũ ũngĩ ũngĩhoera ahingie after 1 week, he ũndũ ũngĩ ũngĩhoera ahingie after 2 weeks, na he ũndũ ũngĩ ũngĩhoera korwo Ngai ndarahingia. Kũrĩ karibu ikariri O wathiĩ kũhoya no guo ũrahoera. Ĩni. No ndarahingia. Ũkona he maũndũ ũhoyagĩra macio Ngai ageka, no he ũndũ ũmwe ũhoire mĩaka ĩyo na ndarĩ eka, ndarĩ manifest. Ndarĩ eka kĩama kĩu ũtũrĩte kĩhoire rĩngĩ nĩ kũgũrũ gwoturaga ũtũrĩte ũhoire kũgũrũ kũu mũgongo ũkahona kĩanda gĩkahona no hau hatihonaga. Rĩu kamwathani karĩ kĩ rĩu atĩ ũkahoya maũndũ ma mangĩ no he ũndũ ĩkaga atĩ ndĩrie andũ atĩrĩrĩ Ngai ti atĩ ndaiguĩte tondũ githĩ tu ũraririkania arakũhe wĩra, githĩ tu ũrakũririkania arakũhe mũthuri, githĩ tu ũratũmire ũgĩe na visa, enda kũnjĩra ũndũ ũngĩ ndaiguĩte nĩ aiguĩte. Koguo nĩ aiguaga. Yes, no he maũndũ Ngai na ũngai wake ona aiguĩte atũmaga matikahanĩke narua tondũ endaga kĩũndũ kĩu ũragerera gĩgũcenjie. Ũngĩkona Ngai ta akirire no wega wĩcirie angĩkorwo nĩ njiguire handũ harĩa toko haha Ngai arenda acenjie mũnungo wakwa, toko he handũ Ngai arenda gũthondeka nĩkĩo kĩũndũ kĩu atakĩrekereirie na ihenya na ũndũ ũcio ũtahingĩtie gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmĩte ũke rĩ ndũngĩhinga. So nĩ kuga atĩrĩ he kĩũndũ Ngai etĩkagĩria nĩgetha gĩcenjie mũnungo wa mũndũ nĩgetha gĩgũthondeke wega. Koguo ona wakĩhoera ona wahoera nĩ kebasi ona hoyagĩra andũ rĩngĩ makahona. Atĩ mũndũ ũcio wa Ngai ndaiguaga Ngai. Niĩ ndagĩthire kuona arĩa angĩ ahoyagĩra. Na ndarigirwo atĩrĩ Niĩ ndagire kũhona nĩkĩ? Ndarigirwo atĩrĩrĩ arĩa muga mahonaga rĩ makoragwo ha? Niĩ ndarĩ kuo na ndiahonire. Ati ini Arias Kariuki rĩu haha ati yangu imekataa more than 30 years. That's the thing. Na borithi ndika twahunjire kĩhunjio gĩkĩ tũkĩũria kana Ngai nĩ akire tũrĩũka hau. Ta thoma macio rĩngĩ macokera rĩngĩ kũhe rũthingo mũharu ĩmwe. Atĩrĩrĩ nginguo rĩ, nginguo rĩ nĩ itũmaga maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru. Nĩ itũmaga maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru. Koguo megũthondeketwo me mega no magwa ngi macenjie mũnungo. Na hau nĩho tũgũtaragia tuga atĩrĩrĩ kwĩ andũ makoragwo marĩ hake, kwĩ andũ makoragwo marĩ ete, kwĩ andũ makoragwo mena grace fulani, no he ngi yagũire maguta macio magĩcenjia mũnungo ũgeka atĩa? So tũronio kwĩ mĩnungo. Ke tũthiĩ na mbere borithi nĩgetha tũkinye harĩa tũrenda. Mũndũ oiga atĩ harĩ ndahoeire Ngai akĩnjokeria opposite ya ũrĩa ndahoyaga. Nĩko ndienda kũgwa magerio macio tondũ borithi nĩtũroka mahoya tara nginya thaa 3 maũndũ ma mahanĩkaga ĩ na mahoya ma thaa 3 nginya thaa 6 na mahoya ma thaa 6 nginya thaa 9 nĩtũgũka the four tũtiarĩkirie ko four watches hau nĩho tũkahutia, hau nĩho tũkahutia, hau agweta hau nĩho tũkahutia. No rĩu haha ũmũthĩ nĩ mĩnungo nĩgetha ũmenye atĩ he kĩhera kĩngĩũka nginya wĩ mahoya-inĩ. Nĩkĩ andũ aingĩ makĩigua kĩhera mahoya-inĩ, kĩigua hoire kũhoirwo, kĩigua kũnungire, tiga ũguo kĩigua nginya ta wathimũrire, kĩigua nginya rĩu nĩ tondũ kwĩ kĩhera gĩũkire rĩu kĩrigwo karĩ kĩ. Tiga ũguo kĩigua nginya rĩu nĩgũkire twĩtaga atĩ ũbani, kĩigua kũnungire ũbani na ndũiganĩtie na andũ aya macinaga ũbani. Nĩkĩ kĩratũma ũigue ũguo? Twĩ haha tũkuonie no tũtarakinya hau rĩ mĩnungo nĩ ĩgwetetwo Bibilia-inĩ nĩho tũrĩ. Ke tuone rwĩmbo rwa Sulaimani. Rwĩmbo rwa Sulaiman. Kwani rwĩmbo rwa Sulaiman auma wa Ngai Sulaiman mwathani Sulaiman Sulaiman nĩ arĩ gũtenderia mũndũ wake inu ndika ndika bũrũri tũgwe kũboro statement ingĩ haha nĩgetha tondũ atenderagia mũndũ wake na akandĩka na agatwandĩkĩra tũthome ũrĩa aramwĩra. He mangĩ nginya ũtangĩthoma thaa ici. Hii kwanja mũringithanagĩria na na rwĩmbo rwĩ hau rwa Suleimani rwĩ haha ũguo wauma proverb rĩu hau Nĩ waima kũhe oya. Ĩĩ rĩu hau. Haya. Rwĩmbo rwa Suleimani cigana? Ĩmwe. Ĩmwe. Ĩĩ. Mweri ĩmwe. Mũhari wa ithatũ anjĩri igĩrĩ njeri igĩrĩ onokorwo nĩ njeri kwĩria network nĩ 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 kire atĩ nĩ onire twĩ serious. Maguta macio wĩhakĩte eh mena mũtararĩko mwega. Eh eh ta njĩria hau rũgongo njĩria hau rũgongo njĩria hau rũgongo. Ta nĩamumunye na mumunya Ate ate ta nĩamumunye Kware thoma thoma nĩ mandĩko thoma. Mamumunye. Tu wandĩkĩte hau rũthi. Na mamumunya ma kanua gake. That's it, you see. Rĩu eh Amu rĩ eh mĩendere ĩrĩa ũnyendaga nayo nĩ mĩega ona gũkĩra ndibei. Oh. Maguta macio wĩhakĩte. Ndamatige o nĩ mũtumia. Eh Solomon arenda Solomon aremwĩra mũmumunye rĩu. Akamũtarĩria. No rĩu rĩ nĩ wega ũnyitwo tũkĩaria ũhoro wa kiss. The Greek word ya kiugo worship came in to kiss. Ĩĩ. Koguo hĩndĩ tũrauga atĩ nĩ ũramumunya rĩ nĩ gũthathaiya. Spiritually speaking. Ĩĩ nĩ wega tũmenye ũguo rĩu nĩ gũthathaiya. Tũrĩũka hau baadaye. Koguo maguta rĩu hau. Maguta macio wĩhakĩte. Maguta macio wĩhakĩte. Mena mũtararĩko mwega. Arera gũcũrĩ mani atĩ nĩhakĩte maguta. Ũrĩa maguta macio rĩ mena mũtararĩko mwega. Ehe. Rĩtwa rĩaku rĩ. Atĩ rĩtwa rĩaku rĩ. No ta maguta manungi wega. Taigua amũtara rĩtwa rĩaku rĩ no ta maguta manungi wega. Magĩitanĩrĩrio tondũ wa ũguo nĩ wendetwo nĩ airĩtu. Na tondũ wa ũguo rĩ nĩ wendetwo nĩ airĩtu nĩkĩ? Tondũ wa rĩtwa rĩake nĩ rĩnungaga wega. Arana kiyo nginya baruthi gĩtũmĩte wendwo nĩ andũ nĩ rĩtwa kũnunga wega. Ini ke bali ndwina kwĩ marĩtwa manungaga wega. He rĩtwa nginya ũngĩigua wega rĩtwa rĩu rĩtiranunga wega. He marĩtwa thaa ici mangĩgwetwo. Kwĩ marĩtwa thaa ici magwetwo matinungaga wega. Ũkera rĩtwa rĩu ai ũcio nũ wagweta. Na nĩ tondũ nĩ rĩũĩkaine rĩtwa rĩake rĩtinungaga wega. Rĩu aramwĩra atĩrĩrĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩnungaga wega. Ĩĩ ũmenye Solomon rĩ arũgamĩra Kristo. Koguo ĩkorwo rĩtwa rĩake nĩrĩnungaga wega rĩ warĩaria thĩinĩ wa gũkũ barũthi no nginya kũngĩnunga wega. Koguo njĩra ĩmwe ya gũcenjia mũnungo kwa mũndũ nĩ kwaria rĩtwa rĩa Kristo. Tondũ rĩtwa rĩa Kristo rĩ nĩ ta maguta manungaga wega. Koguo warĩaria rĩ kũnungaga wega. Warĩaria biacara-inĩ ũkanunga wega. Warĩaria ciana-inĩ ũkanunga wega. Warĩaria maũndũ-inĩ maku ũkanunga wega. Barũthi twĩ haha. Koguo na marĩtwa nĩ manungaga. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũira haha. Marĩtwa rĩ nĩ manungaga. Ĩĩ. Na nĩ wega maandĩko maugĩte nĩ wega kũgĩa na rĩtwa rĩega. Ĩĩ maandĩko maugĩte nĩ wega kũgĩa na rĩtwa rĩega. Na nĩkĩo nginya Ibrahimu rĩ maandĩko maugĩte Ngai amwĩrire nĩ ekũmũhe rĩtwa inene. Ĩĩ gũkorwo na rĩtwa inene rĩ nĩ Bibilia. Ĩĩ nĩ wega gũkorwo na rĩtwa inene na rĩtwa rĩega. Ĩĩ na ndamathani nĩ wega wathikĩrĩria korwo na rĩtwa rĩega rĩranunga wega. Ngai arotũma rĩtwa rĩaku rĩgĩe mũnungo mwega. Koguo maya nĩ maandĩko tũronire atĩa barũthi kwĩna mũnungo kana gũtirĩ mũnungo? Kwĩna mũnungo. Kwĩna mũnungo. Ĩĩ kwĩna mũnungo nginya marĩtwa. Katũthome vaci ingĩ nĩgetha tuone kana nĩ hũtarĩrio maũndũ maya. O rwĩmbo rwa Solomon twambe tũcerecere hau hanini. Ĩmwe 12. 112. Yes. Rĩrĩa mũthamaki araikarĩte metha-inĩ yake hau nĩ hega. Maguta makwa methũngũyũ gũtararĩka maratararĩkaga o wega. Mũthamaki aikarĩte harĩa rĩ maguta make magatararĩkĩra mũthamaki. Koguo mũthamaki akaigua maguta make. Koguo rĩ mĩnungo nĩ tũrona ĩgwetetwo thĩinĩ wa Bibilia. Mĩnungo ĩkuo. Ke tũthome rwĩmbo rwa Solomon haha mũico haha nĩgetha tume hau. Haya, rwĩmbo rwa Solomon 4:11. 4:11. Ĩĩ. Ndũkĩrĩ mũthaka. Ate? Mũrata wakwa. Na nĩkĩ na nĩkĩ? Hihi andũ nĩ meranaga ũũ? Hihi andũ nĩ meranaga ũũ? Hihi andũ nĩ meranaga ũũ? Na nĩ wega ũrĩa wathikĩrĩria haha angĩkorwo na mũndũ mwĩre ũũ, tondũ waga kũmwĩra erwo ma no ekũhutio. Ĩĩ, atĩ aramwĩra atĩa? Atĩ aramwĩra atĩa? Ĩ ndũkĩrĩ mũthaka. Atĩ Mũrata wakwa. Uu, atĩ ĩ ndũkĩrĩ mũthaka. No ũcio ũngĩrwo ndũkĩrĩ mũthaka. Anga ndũkĩrĩ mwega o mũno. Atĩ anga ndũkĩrĩ mwega o mũno. Ah! Anga nĩ tũkũiya tũ phrase tũngĩ haha tũthiĩ tũ apply. Nĩguo ndona. Maitho maku mahanaine na ma ndutura. Mwathani, atĩ nginya Makĩonerwo hau tama-inĩ ũcio wĩhumbĩte ũthiũ na haumbũrĩte tũmaitho ũguo atĩ aratuonera hau thĩiniĩ atĩ mahana ta tũitho twa ndutura. Ndĩrakwĩra ona ko mũtumia nĩ ekũrakarĩte atĩa, ũmwĩre ũguo mama mama nĩ akũhagi. Ehe. We. Taria nĩgetha producer anyite statement ici. Njuĩrĩ ciaku no ta rũũru rwa mbũri. Atĩ njuĩrĩ ciaku no ta kĩ? Rũũru rwa mbũri. Ehe. Ikomete ciaraganĩtie hũgũrũrũ-inĩ cia kĩrĩma kĩa Gileadi. Cokera hau rĩngĩ. Hau nĩ hega mũno. Njuĩrĩ ciaku no ta rũũru rwa mbũri. Ikomete ciaraganĩtie hũgũrũrũ-inĩ cia kĩrĩma kĩa Gileadi. Tiga nayo mahota kwenda tũthome hau mũno. Thoma mũhari 11 nĩguo tũrenda. Magego o. Mũhari 11. Mahota kwenda tũikare hau. Tũthiĩ 11. Mĩromo yaku Nĩ hau. Mũhiki wakwa. Nĩ atĩ? Mĩromo yaku. Acio barothi tika tũkana pastor Lucy haha tondũ no mainyi majini tutire ũhoro wa kĩrĩa. Ĩno kĩrĩ topic ya counseling ĩno rĩu ona ta ona seminar. Tiga no anjĩrĩria kũ? Nona kũrĩa anjĩrĩria? Anjĩrĩria kuma maitho aikũrũkĩte. Oka njuĩrĩ. Nona ũguo? Rĩu atanakinya iromo. Thĩna witũ twanjĩrĩria ũkũ ciande. We. Thĩna witũ tũthiĩ kwanjĩrĩria harĩ ao. Anjĩrĩria na igũrũ, mũtarĩri kuma na igũrũ. Tiga. Oh my God. Ah. Ũguo nĩ kĩ? We. Ndirikano, ta imagine kanua gokĩra ha. Basi kĩ? 11. Ithuĩ nĩko kanjagĩrĩria. By the way. Ũria andũ aingĩ haha kanjagĩrĩria kanua. Na wĩambirie njuĩrĩ. Ĩni. Barothi, githĩ ndũrĩ na maandĩko macio. Kanjia kũ? Anjia kwamba kũmwĩra ũrĩa hana, anjĩrĩria maitho. Ndikana anjĩrĩria maitho. Anjĩrĩria maitho, oka njuĩrĩ. Ĩĩ. Oka njuĩrĩ. Anjĩrĩria maitho. Ambĩrĩria maitho. Oka njuĩrĩ. Oka njuĩrĩ. Kuma oka njuĩrĩ rĩ, Magego. verse 2 oka magego. Twĩ hamwe? Oka magego rĩ, nona akĩra ndana tigana na tigana lips. Tiga bo tigana lips. Ũhoro ũtegera lips gana cio. Ahĩtũka lips hau. Nona agera kũ? Oka. We. Na rĩu kwanja arĩa maugaga arĩa maugaga mũndũ abatiĩ kũgemia kĩrĩa rĩ, atĩ atĩ ndũbatiĩ kũgemia gũkũ, atĩ nĩ ũru. Njĩtĩkĩrie tu hanini. Hanini. Ta thoma verse 3. Verse 3. Mĩromo yaku ĩtariĩ ta kauthi gatune. Kanua gaku gagakĩagĩra mũno. Amba ũtige. Aruga mĩromo yake ĩtariĩ ta kĩ? Kauthi gatune. Koguo nĩ kĩhakĩte. Lipsticks. Yes. Ciothe nginya lip gloss na kĩrĩa na lip balm. Ya acihakĩte rĩu koguo. Nĩ Solomon akenagio nĩ icio ciakĩtwo gũkũ. Tigana nacio. Tũgoka kĩma. Verse 4 atarĩria ngingo. Atarĩria ngingo. Rĩu verse 5 nĩho ha gĩthũri-inĩ. Gĩthũri-inĩ rĩu. Atarĩria maũndũ macio mothe. Rĩu ithuĩ tũtigana kũu guothe. Tũthiĩ 11, tũthiĩ 11, tũthiĩ 11. Tũthiĩ 11. No, oh, tũthiĩ 11. Mĩromo yaku we mũhiki wakwa. Mĩromo yaku we mũhiki wakwa. Nĩ ta maguta magĩtatia ũũkĩ. Ngũrwe ya rũrĩmĩ rwaku nĩ ũũkĩ harĩ ona iria. Rĩu ndĩrenda ĩyo part ĩngĩ tũkĩone ĩyo tũkĩũtarĩrio. Naguo mũnungĩre wa nguo ciaku. No ta mũnungĩre wa Lebanoni. Igua rĩu nĩ igua auga mũnungĩre wa nguo ciaku no ta mũnungĩre wa Lebanoni. Koguo atarĩria kĩ? Mũnungĩre wa nguo ciake. Koguo nĩ recognize mũnungĩre wa nguo ciake kĩ mũndũ-inĩ wake. Ĩĩ. So ko mũnunge mũnungo nĩ ũragwetwo thĩinĩ wa Biblia. Haya, reke tũruge haha barũthi. Nguonie waci ĩno rĩu. Tume hau. Tigana rwĩmbo rwa Suleiman thaa ici rĩ. Tigana ruo. You tell me why you read. Rĩu no menda hau. Ko ũtarĩ wathomerwo ũyũ nditi tondũ nĩ ũngĩhoĩ. Mũndũ ũtarĩ wathomerwo nĩ ũroria nĩ ha. Haya, tũthiĩ. Ũrĩa ũtahikĩte iga vaci icio tafadhali. Ĩĩ. Nĩ ũgacihũthĩra. Ĩĩ, nĩ ũgacihũthĩra. He handũ ikahũthĩka. Ĩĩ, he handũ ikahũthĩka. Ĩĩ. Kethi thĩinĩ Amos 5 mũhari wa 21. Amos 5 mũhari wa 21. Amos 5 mũhari wa 21. Amos mũhari wa 21. Ehe. Ah, Jane Kibe mwathani arogocwo. No igua hau kana hihi. Na nĩ wega mũndũ aigua tu ndũkahahũthĩre hatakinyĩte. Haingĩ o ũguo. Eh. Hĩndĩ tũgũka kapo tũgatarĩria hau wega mũno. Ĩĩ. Amos yakuona na haha he Ezekieli. Ĩĩ Amos ena hau mbere, hau mbere. Eh, na rĩu haha thutha. Mwe tuge tũgũthoma ĩno. Ĩĩ ĩno kwanja nĩyo njega haha. Kwanza ndirega kũmĩhumbũria rĩu. Eh. Nĩ ũgacaria Amos. Eh, Kwĩ Mika. Ah. Haya. Amos cigana? 5 mũhari wa 21. 21. Ĩĩ. Ciathĩ cianyu iria mũthiaga Hau nĩho ngeruga. Auga ciathĩ cianyu. Rĩu ibanda iria cithiagwo. Akauga atĩa? nĩ ndĩcithũire na ngacirega. Eh. Mĩcemanio yanyu ya kũruta magongona ĩtĩkĩra kũnungĩra mũcingo wayo. Imagine koguo Ngai nĩ anungagĩra. Ũguo koguo mĩcemanio mũthiaga na maruta manyu rĩ ndingĩtĩkĩra kũnungĩra mũcingo. Ndigwĩtĩkĩra mĩnungo yothe. So koguo bũthi rĩ ona tũrĩ tũrathiĩ na mbere rĩ tũrĩ tũrona mĩnungo nĩ ĩgwete. Ah, tũrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgwete thĩinĩ wa Bibilia mũno ta mĩnungo. Ĩĩ, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ ũkũmaka mũno. Haya, tareke nĩ njũĩ ũronjĩra ĩ mũhunjia nĩ ũthomire kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ mũno thoma kĩerũ. Ah. Haya, thoma ibuku rĩa Akorintho wa mbere 12. Akorintho wa mbere 12. Ĩ mũhari wa 14. Korintho wa mbere Ĩĩ. 12 Akorintho wa mbere 12 mũhari wa 17. 17. Yes. Mwĩrĩ wothe ũngĩtuĩka no ritho itheri rĩ, Ĩĩ. kũigua twakĩigua. Ehe. Ningĩ mwĩrĩ wothe ũngĩtuĩka no gũtũ gũtheri Ehe. gwa kũigua nakuo rĩ, ĩkũnungĩra twakĩnungagĩra nakĩ? So ko Ngai nĩ enda tũnungagĩre. Reke tondũ enda tũnungagĩre kĩ. Haya. Second Corinthians chapter number 2 verse 16. Ndĩrarĩ foundation nĩ kũrĩga ndĩrĩkia foundation ĩno rĩu. Ah, nĩgetha nguonie dimension 10 nyingĩre mĩnungo. Chapter number Second Corinthians chapter 2 verse 16. verse 16. Yes. Kũrĩ acio mekũũra rĩ, Ĩhĩ. nĩ mũnungo umĩte gwĩ gĩkuũ Ĩĩ. wa kũrehe ũhoro wa gĩkuũ, Aha. na kũrĩ acio marahonokio rĩ, Eh. nĩ mũtararĩko umĩte kwĩ muoyo Ehe. wa kũrehe ũhoro wa So koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio. Ta coka rĩngĩ atĩ ithuĩ tũrerwo atĩa rĩu? Ithuĩ rĩu inyuĩ tũrerwo atĩa? Korintho wa kerĩ igĩrĩ mwena Kũrĩ 16. acio mekũũra rĩ, Kũrĩ arĩa mekũũra rĩ, nĩ mũnungo umĩte gwĩ gĩkuũ ithuĩ matuigua tarĩ mũnungo umĩte gwĩ gĩkuũ. wa kũrehe ũhoro wa gĩkuũ, Ehe. na kũrĩ acio marahonokio rĩ, Ĩĩ. nĩ mũtararĩko umĩte kwĩ muoyo Ehe. wa kũrehe ũhoro wa muoyo. That's the thing. Mimi nginya kĩrĩkano haya ketona Efeso 5 mũhari wa 2. Efeso 5 mũhari wa 2. Ehe. Efeso 5 mũhari wa 2. Efeso 5 mũhari wa 2. 5 verse 2. Na mũtũũre mwendaine Eh. o ta ũrĩa Kristo nake amwendire Ĩĩ. inyuĩ, Ĩĩ. akĩĩruta kana agĩkĩĩruta nĩ ũndũ witũ, Akĩruta nĩ ũndũ witũ. nĩgetha atuĩke ihaki ona igongona rĩa kũrutĩrwo Ngai Ehe. rĩ na mũtararĩko ũnungĩte wega. Jesu Kristo rĩ igongona rĩake rĩ rĩanungire wega mbere ya Ngai. Ĩĩ, koguo Ngai rĩ nĩ aiguaga mũtararĩko tondũ ona Jesu arutwo igongona rĩ rĩrutire mũtararĩko mwega. Ĩĩ. Na nĩkĩo maandĩko maugĩte atĩrĩ tũrute mĩĩrĩ itũ ta igongona tondũ weruta mwĩrĩ waku rĩ ũbatiĩ kũruta mũtararĩko mwega mbere ya Ngai. Ĩĩ. Mwĩrĩ waku ndũbatiĩ gũkorwo mũtararĩko mũru aca. I'm talking of spiritually. Ũbatiĩ nginya andũ makĩigua mũtararĩko mwega, andũ magakenagio nĩwe, andũ makĩigua nĩ tũrenda kũigua barũthi akĩaria tondũ makenagio nĩ mũtararĩko wa barũthi. Ĩĩ, atĩ twendaga barũthi agĩtũhunjĩria, twendaga barũthi redio-inĩ nĩkĩ tondũ nĩ maiguaga mũtararĩko mwega wĩ redio-inĩ, koguo nĩ marakenio wĩ kũndũ kũu. Ĩĩ, koguo in short twenda kuona atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũtararĩko. Rĩu barũthi rĩ nĩgetha njũke haha ha mĩnungo rĩ, nĩgetha tũke marigũ kĩ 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 maũndũ macio mothe rĩ, Ĩĩ. He maũndũ thĩinĩ wa Bibilia tũbatiĩ kũmenya, magwĩtĩtwo na mĩtararĩko na mĩnungo. Ĩĩ, tuone dimension ta 10 ũguo, ĩĩ, cia mĩnungo highlight ĩrĩa ĩtarĩrĩirio. Number one, anointing ya Bibilia nĩ ĩnungaga, expressĩtwo na mũnungo. Anointing nĩ ĩnungaga, ĩĩ. Anointing. Ĩĩ, maguta nĩ manungaga. Mũndũ mũhake maguta na rĩ mũnungo wake. Woo! Thama 30, thama Exodus chapter number 30. Maguta thĩinĩ wa Bibilia nĩ manungaga, tondũ Ngai endaga wahakwo maguta ũkorwo ũkĩnunga ta maguta macio. Yes, na nĩkĩo maguta mathondeketwo na component ithano, na maguta macio, indo iria ciathondeketwo maguta macio makũhakanwo, andũ magĩitĩrĩrio rĩ, nĩ manungaga. Mũhari wa 23. Verse 23. Yes. Oya mahuti marĩa manungaga wega. Oya kĩ? Mahuti marĩa mekaga atĩa? Manungaga wega. Mĩthemba ĩrĩa mĩega makĩria. Mĩthemba ĩrĩa mĩega makĩria. Ũũ nĩ Ngai. Nayo ũũkĩ Nayo nĩ ũũkĩ wa ngoma wa ngoma wĩtagwo manemane, wĩtagwo manemane, wa mũthemba mwega mũtweku wa cekeri 500 ũgĩthimwo. Na ningĩ ũkoya ndarathini nuthu ya cekeri icio, naguo ũguo nĩ ta kuga cekeri 250 igĩthimwo, ona mahuti ma rũĩ-inĩ. Rũga mũhari wa 25. 25. Ĩĩ. Na rĩrĩ, Na rĩrĩ. macio mothe rĩ, Macio mothe rĩ. Ũkamathondeka matuĩke maguta mamũre ma gũitanagĩrĩrio, manungaga wega. Koguo maguta barothi magũitanĩrĩrio rĩ, nĩ manungaga wega kana matinungaga wega? Manungaga. Koguo waitĩrĩrio maguta nĩ kĩĩ wekaga? Kũnunga wega. Wanungaga wega. Koguo anointing ĩtũmaga mũndũ anunge wega. Nĩ wagĩa mũtara. Ĩni, kaheo mũtararĩko mwega, kaheo mũnungo mwega. Koguo mũndũ wothe mũitĩrĩrie maguta, Ngai akũheaga mũtararĩko mwega. Mama, mama, ndakũhoera, Ngai arokũhe mũtararĩko. Koguo kĩndũ kĩa mbere tũrona thĩinĩ wa Bibilia kĩanungaga wega, kĩarĩ na mũtararĩko, nĩ anointing. Koguo anointing ya Ngai rĩ, ya gũcenjagĩria mũnungo, tondũ yarĩ na mũnungo mwe. Number two, knowledge. Knowledge. Ĩĩ, ĩĩ. Second Corinthians 2:14, Second Corinthians 2:14. Ũmenyi rĩ, ũtaũku rĩ, nĩ ũrĩ mũnungo. Ĩĩ. Na nĩkĩo mũndũ wothe wĩna ũtaũku wa maũndũ he kamũnungĩre anungaga. Ĩĩ, mũndũ wothe mũthomathomu, mũndũ wothe wĩna kaũgĩ. Ĩĩ, ta rĩu mũndũ wa biacara agĩũka haha anjie kwaria, nĩ kuga mũnungĩre ũcio mwena ũcio rĩ, nĩ aranunga wega. Ĩĩ, kũngĩkorwo mũndũ oke nĩ mwena wa counseling anjie kwaria haha na nĩ mũthomeru mwena ũcio, kũguo mũndũ ũcio, ĩĩ. Ah. Second Corinthians 2:14. 2:14. Ĩĩ, kũu nĩ kũrĩ mũnungo wa knowledge. No rĩrĩ, Ĩĩ. Ngai arogathwo. Ngai arogathwo. Tũtwaraga hingo ciothe tũcanjamũkĩte. Ĩĩ, nĩ ma, tũtwaraga tũcanjamũkĩte. Nĩ gũtwarania nĩ ũndũ wa Kristo, agĩtũmaga ũmenyi wa kũmenya ũhoro wake ũhunjanĩrio nĩ ũndũ wa wĩra witũ, tarĩ mũtararĩko ũkũhunja kũndũ guothe. Koguo knowledge rĩ, ĩhana kĩ? Mũtararĩko ũkũnunga thĩ yothe. So there is what we call now the smell of knowledge. Nĩ kamũnungo ũcio wa knowledge. Koguo mũndũ wothe wĩna knowledge, mũndũ wothe wĩna ũtaũku, nĩ arĩ kamũnungo anungaga. Na nĩ ma angĩkorwo ndũĩ kĩũndũ, angĩkorwo ndũĩ ũndũ, tiga kwaria, tondũ tũkũigua ũkĩnunga ũru. Tarĩu gĩkorwo ndũĩ, tarĩu gĩkorwo ndũĩ ũndũ fulani, tiga ũtire ũkĩaria. Aca, tarĩu gĩkorwo ndũĩ maũndũ ma mĩgũnda, tiga kwaria, tondũ no kũigua ũkĩnunga ũru. Arĩa moĩ maũndũ ũcio reke matarĩke, tondũ knowledge ĩtũmaga mũndũ ĩhana mũtararĩko. Na nĩ ma, nĩ ma, arĩa moĩ ũhoro wa mahenya rĩ, manjia kwaria nginya nĩ endaga mahenya ya mũbira. Tarĩu nĩwona, tarĩu Arsenal tũtigĩte hĩgana ũguo. Ithuĩ andũ a Arsenal, ithuĩ andũ tũtihana inyuĩ andũ a Man U. He kĩũndũ ndĩrandĩkire ĩ na kĩrehete thĩna mũno. Nĩ ndĩronire, nĩ ndĩronire, nĩ ndĩronire, nĩ ndĩronire. Ndamenya we tũingĩrĩre tu, tũingĩrĩre tu. Arsenal mahandaga no kũgetha tio magethaga, no gũkĩhandwo nĩ ũkamona mũgũnda. No no na tũtigĩtie ha. Ũmenye tũtigĩtie game ĩmwe rĩu, ona tũngĩmici nĩ tũrakuhĩrĩirie. Ũmenye 99 mũndũ ũcio nĩ mũhĩtũku. Ithuĩ nĩ tũĩ Arsenal nũ mũhana Kenya, tũrakuhagĩrĩria. Koguo knowledge fraud no ĩtĩkanie nani. Yes. Ĩ mũnungĩre waguo. Ĩĩ. Ĩĩ. That's true. Ĩĩ. No, ta rĩu ũngĩtarĩrio Bible nĩ mũndũ ũĩ no Ĩĩ. ũmĩende. Sure. Ũratarĩrio nĩ mũndũ ũtoĩ Ĩĩ. ona no ũmĩmene. We. Ĩka Bible ĩhana atĩa? Nĩkĩ? Tondũ Kĩrĩ verse ĩngĩhunjio nĩ mũndũ ũrigwo ai. ehe. Uga kĩrĩguo ndĩmĩũĩ. Okay. Nginya ũkaigua ta ũngĩoya microphone ũmwĩre aca ti ũguo. We nĩ ũratũhĩngĩca. Ĩĩ. Ndarehe mũnungo mwega. That's it, nĩ mũnungo mũru. Koguo nĩ wega tafadhali ũgĩthiĩ kwaria handũ Ĩĩ. wĩmenyerere. Ĩĩ. Kana nĩ wĩ Na rĩu niĩ nĩ ũndũ wa gũikarania nawe. Yes. Ona ngĩhunjia harĩa mĩtambo-inĩ. Ehe. I'm very careful. Andũ marĩgwo mũnungo mwega. Ĩĩ, he maũndũ itangĩgeria kũgweta tondũ ndingĩenda gũthiĩ deep ũrĩa ũthiaga tondũ Ehe. nginyĩte hau ndigathũkie mũnungo. Bũrũri nĩ ingĩokire haha njoete Ĩĩ. njugĩte irigũ rĩrungaga ũũ no rĩu ndateithia nakĩ? Reke na mbere foundation tarĩu thaa ici rĩ foundation ĩno rĩ tũingĩrĩte tondũ tũingĩ mũno tũteithĩtie andũ mũno. Yeah, sure. Ĩĩ na tũthiĩ tũranjĩrĩria Ĩĩ. ĩno nĩ introduction intro. Ĩĩ nĩ intro tu tũthiĩ tũrathiĩ handũ. Ĩĩ. Koguo na nĩtuona maguta nĩ marehaga mũnungo. He mũnungo wa maguta, tuona he mũnungo wa knowledge na matiri, na harĩ mũnungo wa rĩtwa hau nĩtũgũthomete thĩinĩ wa rwĩmbo rwa Suleimani 1 mũhari wa 3 he mũnungo na mathiri wa rĩtwa. Koguo na nĩkĩo we mwenyewe ũbatiĩ kũmenya to rĩtwa rĩa Kristo ona rĩtwa rĩa andũ nĩ rĩnungaga. Na tuga Gũkĩrĩ nginya andũ ĩ tũgweta haha maroka Kenya. Ĩni. Ngakũria haiya ũcio ũroka gũkũ? Ĩni. Ngatararĩkĩrwo nĩ mũnungo mwega wa rĩtwa rĩu. Ĩ, hai atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ thaa ici rĩ ona ũngĩkona mũndũ wĩ haha ha? Ũgũkora mũndũ ũcio tondũ ena rĩtwa rĩega he kũndũ gũkũingĩria. That is it. Ĩni. Ĩĩ. Rĩtwa rĩu nĩ rĩranunga wega. Ĩĩ. Na no ĩkũingĩrie nginya kwa president. Mũnungo nĩ ũtũmaga igongona rĩa president wona mũndũ fulani etwo. Ĩni. Ĩĩ. Ona nĩ mũkoria hi na kaigania ma nĩ mũnungo wake nĩ watarĩkire wega ĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. He rĩtwa tũngĩkorwo we narĩo. Ĩĩ. So kutogua number 1 is anointing. Ĩĩ. Anointing nĩ yacenjagiria andũ mũnungo. Koguo hena mũnungo wa maguta. Number 2 hena mũnungo wa knowledge. Number 3 hena mũnungo wa rĩtwa. Number 4 he mũnungo wa wendo. Wendo nĩ ũnungaga. Ĩĩ. Na hau twathoma Efeso 5 Ĩĩ. mũhari wa 1 nginya wa 2. Ĩĩ. No mathomera tũgũtinda ũkĩmathomera hau. Efeso 5 mũhari wa 1 nginya wa 2 tuona horo wa wendo wa Kristo ũrĩa arutirwo tondũ wa wendo wake. Na ũgĩthoma rwĩmbo rwa Suleimani rĩ no wone ũrĩa wendo ũranunga. No nĩ ũramũtarĩria nguo kĩ ũrĩa iranunga kĩ maũndũ macio mothe na wendo nĩ ũnungaga. Na nĩ wega we mwenyewe wendete mũndũ no nginya tũigue gũkĩnunga. Ĩĩ. Ndũngĩra mũndũ nĩ ũmwendete na gũtirĩ gwĩka mũtararĩko. No nginya kũiguĩka mũtararĩko wa wendo. Rĩu ona gũkĩrĩ andũ ũngĩrora Facebook wona mũtararĩko. Tacokera hau. Ĩĩ, he andũ ũngĩona Facebook. Mm. Ta rĩu nũ ũtonaga mũtararĩko wa Kaji Ate? na mwendwa wake. Eh! Ĩĩ. Eh! No mwĩtuire mũtionaga. Eh! Angĩkorwo niĩ nyonaga. Ta macokerere rĩngĩ. Nginya mũdiscussaga mũtararĩko ũcio. Atĩ nginya mũrigagwo nĩkĩ? Ĩ? Ĩni. Ĩ, nĩkĩ tondũ he mũtararĩko. So nĩ wega wendo reke wendo waku. We mwendo na mwendo waku. Ĩ. Ndame ndĩragweta ũguo tondũ nginya iria hatwa handũ mate mũhunjie ndiendetwo. Ĩĩ. So wendo nĩ ũrĩ mũtararĩko ũcio nĩ ũndũ wa kana. Ĩ. Koguo tũgwa bũrũri nĩgetha andũ manyite. Ĩĩ. Ũndũ wa mbere nĩ anointing. Nĩ ũrĩ mũtararĩko. Ũndũ wa kerĩ tauga nĩ knowledge. Nĩ ũrĩ mũtararĩko. Ũndũ wa gatatũ rĩtwa nĩ rĩrĩ mũtararĩko. Ũndũ wa kana wendo nĩ ũrĩ mũtararĩko. Ũndũ wa gatano giving nĩ rĩ mũtararĩko. Ĩĩ nĩ tũthomire. Ĩ tũtha thĩinĩ wa Efeso 4 mũhari wa 18 twathoma nginya Genesis 8 Ĩĩ. nĩ tũthomire. Koguo giving nĩ rĩ mũtararĩko. Ũndũ ũcio kĩbũrũri no nĩngwenda ũthomere rĩ nĩ mahoya. Nĩ marĩ mũnungo rĩ. Mahoya. Me mũnungo. Ĩĩ. Psalms 141. Producer no ndĩrona. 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 Agatuiya ndagĩka. Tũramenya harĩa nyĩmbo ithirĩire. No me he he handũ atũirire na nyĩmbo. Menya harĩa nyĩmbo ithirĩire nĩho twambi. No menya ona tiho twambirie. Nĩ tũĩ harĩa twambĩrĩirie. Psalms 144:1 verse number 2. Psalms 140. 1 verse number 2. Verse number 2. Ĩĩ. Reke ihoya rĩakwa rĩambate mbere yaku ta mũtararĩko wa ũbumba. Taigua ate. Cokera hau barata kabaga. Reke ihoya rĩakwa Reke ihoya rĩakwa rĩambate mbere yaku rĩambate mbere yaku ta mũtararĩko wa ũbumba. Ta mũtararĩko wa ũbumba. Ngĩarahi. Ona tondũ mũtige na hau. Tũkinye hau. Tũkinye hau. Ĩĩ. Tũkinye hau tigathiĩ hau kĩ. Ĩĩ. Koguo mahoya maratararĩka ta kĩ? Mũtararĩko wa Kũguũrĩrio 5:8 ugĩte atĩa? Ta tũthomere hau. Kũguũrĩrio 5:8. Kũguũrĩrio 5:8. Kũguũrĩrio 5:8. 5 verse 8. Yes. Narĩkia kũiyũkia mbuku, ciũmbe icio inya i muoyo na athuri acio 24 makĩgũithia thĩ harĩ ũcio Gatũrũme, o mũndũ na kĩnanda kĩa mũgeeto na mena tũbakũri twa thahabu Hau nĩho. Tũiyũire ũbumba. Tũiyũire ũbumba. Na nĩguo mahoya ma andũ arĩa aamũre. Na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩrĩ, we ũrĩ nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia mbuku ũmethũre tũtembe tũu. Ona kinya hau. So koguo ũbumba ũraringithanio na kĩ? Na mahoya. Na ũbumba nĩguo tuona thĩinĩ ibuku rĩa Psalms nĩ ũnungaga. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya barũthi, he mũnungo umaga. Ĩĩ, he mũnungo mwega umaga. So koguo ũngĩenda kũ maintain biacara yaku na mũnungo mwega, hoera biacara. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya, mahoya macio nĩ mũnungo. Ũraria mũnungo. Ĩĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩria ciana ciaku nĩ mũnungo. Tondũ mahoya nĩ mũnungo mwega. Ĩĩ, koguo Bibilia ĩraringithania mahoya na mũnungo mwega. Koguo waroka kũhoera wĩra waku, Yes. no wamĩtĩria mũnungo mwega. That's it. Koguo nĩ That's it. mũnungo ũcio nĩ ũkũ-attract. Ma customers. Ma ũkĩarĩiria biacara yaku mahoya. Rĩu mawĩra ũtahoyagĩra biacara yaku. Eh? Mehia nĩ manungaga. Oh. Mehia nĩ manungaga. Isaiah 65 verse number 5. Isaiah 65. Verse number 5. Producer ndũkamake, ndĩrataima wega mũno. Point ici kũingĩrana wega na ndagĩka ciaku. Isaiah 65. Verse number 5. Mehia nĩ manungaga. Na nĩ ma. Ĩĩ. Rĩga atĩrĩrĩ. Ehe. Ningĩ moigaga atĩrĩ. Ningĩ maugaga atĩa? Wĩrũgamie handũ haku mwanya. Ndũgathengerere. Nĩ ũndũ niĩ ndĩ mũtheru gũgũkĩra. Andũ acio rĩ, matariĩ ta ndogo ĩrĩ iniũrũ-inĩ rĩakwa ya mwaki ũtindaga ũkĩgamba ci. That's the thing. Nĩguo andũ maruga atĩrĩ, Ngai aruga atĩrĩ, kwĩ andũ matariĩ Ngai atĩ ta ndogo. Tacokera hau kwanja nĩ hega ĩ. Andũ acio rĩ, Andũ acio rĩ, matariĩ ta ndogo ĩrĩ iniũrũ-inĩ rĩakwa ya mwaki ũtindaga ũkĩgamba ci. Njĩtĩkĩrie tondũ mathaa mandengeretie, ta thoma mũhoro wa kana nĩgetha manyite. No matindaga o kũu mbĩrĩra-inĩ. Matindaga kũu mbĩrĩra-inĩ. Na makarara ngurunga-inĩ. Makarara ngurunga-inĩ. Ningĩ marĩaga nyama cia ngũrwe. Marĩaga nyama cia ngũrwe. Naguo thathi wa nyamũ ĩrĩa ĩrĩ mũgiro wĩ nyũngũ-inĩ ciao. Marĩa indo iria itagĩrĩire. Ningĩ moigaga atĩrĩ. Maugaga atĩrĩrĩ. Wĩrũgamie handũ haku mwanya. Wĩrũgamie haku mwanya. Ndũgathengerere. Ndũgathengerere. Nĩ ũndũ niĩ ndĩ mũtheru gũgũkĩra. Andũ acio rĩ. Andũ acio rĩ. Matariĩ ta ndogo ĩrĩ iniũrũ-inĩ rĩakwa. Kũu kwĩ andũ mahana ndogo irio-inĩ rĩrĩ rĩa Ngai. Ĩreka atĩa? Ya mwaki. Ya mwaki. Ĩtindaga ĩkĩgamba ci. Tondũ ngĩruga atĩrĩrĩ, wĩhia nĩ ũnungaga. Tondũ mahana ndogo. O ũrĩa ĩnungaga. Koguo he hĩndĩ ũngĩigua ndogo. Ĩĩ, na ngĩakũra hau hena wĩhia. Ĩĩ. Tũgũka kumba ndagĩka ndige gũteng'era itakinyĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũgwanja kana wa kanana, there is what we call moral decay. Ũngĩthũka, mĩtugo ya andũ ĩngĩthũka, nĩ ĩnungaga. Nayo nĩ tũgũthomete Jeremiah 48 verse number 11. Ũyũ tũtigũcokera. Ũndũ ũcio ũngĩ, gĩkuũ nĩ kĩnungaga. Ĩĩ, gĩkuũ nĩ kĩnungaga. No ũthiĩ handũ Ngai ende ũdiscern hena gĩkuũ na ũigue gĩkuũ kĩu gĩkĩnunga, tondũ gĩkuũ nĩ kĩnungaga. John Johana 11 mũhari wa 39. Johana 11 mũhari wa 39, gĩkuũ nĩ kĩnungaga. Na koguo bũrũthi Ngai no enda gũkũmenyithia kũnyiha mũndũ gũkua na ũigue gĩkuũ gĩkĩnunga. No ũigue ithandũkũ rĩkĩnunga kwanyu. Ũigue nginya ithandũkũ, ũigue nginya mũnungo wa kĩimba kwanyu. Ũigue na nĩkĩ na gũtikũtwo nĩkĩ? Nĩngũrete andũ mekwarĩtie ũhoro wa mũnungo ta ũcio. Nĩ kĩnungaga, gĩkuũ nĩ kĩnungaga. Na no ũigue mũnungo ũcio, na nĩngonia andũ mũnungo ũrĩkũ wonanagia gĩkuũ. O kanja roho wa gĩkuũ. Tondũ ngwĩra kuonia atĩ kũu nĩ gũgũkuo. Tondũ he mũnungo wa gĩkuũ wĩiguĩkaga. Ona wanaigua andũ makiuga ũrĩa ndaigua ũkĩnunga, ona tiga ta ũguo, ona igua nginya ũkĩnunga thakame. Ĩni, ndũingĩra nyũmba nginya ũkĩigua nyũmba wakwa kũranunga thakame. Ko nĩ kĩ? Gũtirĩ mũndũ ĩtemete. No kũranunga thakame, kwanja thakame fresh. Ũraigua thakame fresh. Nĩkĩ? Tondũ Ngai enda kũmenyithia atĩrĩrĩ, kwĩna roho wa gĩkuũ gũkũ, tondũ gĩkuũ nĩ kĩnungaga. Na nĩ kuonanĩtio thĩinĩ wa Bibilia, na nĩkĩo ona nginya hĩndĩ ĩrĩa Lazaro akuĩte, Maritha na Mary maugaga twebutie ihiga-rĩ, mũnungo ũcio nĩ ũgũtũkora. Tondũ kuonanagia gĩkuũ nĩ kĩrĩ mũnungo wakĩo. Mũndũ ũcio nĩ aranunga, tikwenda mũnungo ũcio. Naguo ũndũ wa mũico, spiritual blindness. Andũ arĩa matarona kĩroho nĩo manungaga. Ũtumumu wa kĩroho nĩ ũnungaga. Ĩĩ, andĩka hau 2 Corinthians 14 to 16. 2 Corinthians 14 to 16. Ũtumumu wa kĩroho nĩ ũnungaga. 2 Corinthians 2:14 to 16 nĩ ũnungaga. Borothi macio nĩyo mĩnungo ĩtarĩirio ikũmi ya indo iria cionanĩtio thĩinĩ wa Bibilia inungaga. Hĩndĩ ĩngĩ nĩngakuonia meaning ya mĩnungo. Twanjĩrĩirie na irigũ, mũcere, tũthiĩte na mbere. Andũ maigaga maiguaga picori. Ĩni, ĩni, tũgakĩmera hĩndĩ ĩngĩ nĩkĩ? Borothi, reke tũhoere andũ aya tũkonana hĩndĩ ĩngĩ. Wow, okay. Bwana twagũtĩa tondũ we nĩ wĩkaga, nĩ ũtwendete, nĩ ũtwĩciragia, gũtirĩ ũngĩ tawe. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe waria na ithuĩ na njĩra nene mũno, watwĩra ũhoro wa mĩnungo mwathani. Ndarĩria andũ aya, cenjia mĩnungo thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, cenjia mĩnungo kũrĩ ciana ciao, cenjia mĩnungo mũthamaki kũrĩ maũndũ mao. Arĩ mũthamaki manakorwo makĩnunga kũmeneka, ũrĩ kwao kwananunga ikuũ, kwananunga thakame, kwananunga maũndũ moru. Ndaria kuma ũmũthĩ, mũnungo mwega wanjie kũiguĩka. In the name of our Lord Jesus Christ, ndatangatha wega waku, ndatangatha ũhoti waku, ndatangatha magegania maku. We mũthamaki nĩ ũtwendete, we mũthamaki nĩ ũtwĩciragia, we mũthamaki nĩ ũtũrũmbũyagia, we mũthamaki nĩwe gĩkeno gitũ, we mũthamaki nĩwe thayũ witũ, we mũthamaki nĩwe ũhoti witũ, we mũthamaki nĩwe hinya witũ. Ndatangatha ũhotani wa magegania, ndatangatha hinya wa magegania, ndatangatha mũthamaki ũtorie, nda declare aya matikahotwo mwathani, matikagio nĩ mĩrimũ, matikagio nĩ mahinya mothe ma ngoma. Arĩa maraigua mũthamaki kwao kwĩna mĩrimũ rĩ, ndaingata mĩrimũ, ndaingata moruo. Arĩa matarĩ na mawĩra, ndametĩria mawĩra. Arĩa marabatara marũa mwathani, ndametĩria marũa macio. Arĩa marabatara visa, ndahingũrithia visa tondũ nĩ wĩkaga. Jehova, ndatuanga mĩbango yothe ya ngoma, mĩario yothe ĩkwarĩtio kinyume nyũmba ciao, kinyume na ciana ciao, kinyume na ndofarista kana na ndobohozita damako pohosia ridahezagana, ndathũkangia magongona mothe mararagia kwao, magongona mothe ma cancer ndamaingata, mothe ma diabetes ũngao ndaingata, thĩna wothe mũthamaki ũtũmanĩte na kũrĩ we, ndohorithia magũrũ mwathani, magũrũ mothe mena ironda ndatangatha ironda icio mwathani cianjie kũhona, magũrũ mothe maimbĩte, ciĩra ciothe mũthamaki ikaũkĩte, ndandikĩrĩa nĩ ciahona, ndandikĩrĩa nĩ ciahona in the name of Jesus Christ. Ngothi ya ũthiũ mũthamaki ĩrũmbũka ĩrambũkĩte, ndandikĩrĩa ũhonio, ndatangatha ũhotani mwathani, ũrekĩrwo operation nĩ tondũ wa kũgũa, ndatangatha ũhonio, ndaria hinya waku. Aya mũthamaki biacara cio itagũragwo, ndetie mũtararĩko mwega thĩinĩ wa biacara icio, ndetie mũtararĩko, ndetie mũtararĩko. Arĩa matahikaga ndametĩria mũtararĩko wa kũhika, ndametĩria mũtararĩko mwathani, tondũ nĩ ũheanaga mũnungo mwega. Mahe mũnungo mwega tondũ wĩho, mahe mũnungo mwega tondũ nĩ ũiguaga. Aya no mahotanĩra, aya no mambararia na matikũgiĩka thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen, amen, amen. Well, thank you so much, mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV. Na tũkwĩhoka nawe nĩ ũkũgĩa na mũnungo mwega thĩinĩ wa maũndũ macio mothe twagweta, no kwambĩrĩria kũigua mũnungo mwega. Kuma rĩu. Nĩ tondũ mũnungo mwega nĩ niĩ reke ngwĩre, ndanaigua andũ makĩdiscuss ũhoro wa mĩnungo no ndina take serious. Tiga tondũ ndamenya tũkamĩthoma haha nyambe ndĩmĩ understand. Ehe. Nĩgetha ngaria makĩaria. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũkanjia kwaria, arĩa mararagia matikaria. Ndĩna nginya backup ya scriptures. Kũnya nyingĩ. Nĩ tondũ kũrĩ mũndũ mũnungo ũgĩtwo haha thĩinĩ wa maandĩko gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩ tondũ kũrĩ andũ maraciumaga. Ĩĩ, makaciuma gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ona kwĩ andũ a ngarari. Kwĩ andũ mendete ngarari. Yeah, sure. Rĩu koguo thank you so much, na ndamenya nditũtigũ tũkĩmũria ciũria ũmũthĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Bwana twathomithia mĩthemba ya mĩnungo. Koguo next week kinya tene na ũke na arata. Mere tũkanjĩria na irigũ. Tũkanjĩria na irigũ, koguo twaka wa mĩnungo yothe. Tũke itumbĩ. Rĩu rĩ, nĩ mĩingĩ. Ngai andeithie nĩ ngagĩra ũtarĩria mĩnungo kũngĩhoteka mĩnungo ta 60. Wow. Okay. Rĩu thank you so much. Koguo tũtanaikĩria no wega ũgĩkorwo hihi wĩna ũndũ o wothe ũngĩenda kwaria na Reverend, kĩũria gĩothe ũgĩkorwo nakĩo, onawe ũkwenda gũtũma offering thaa ici, namba ya ĩ hau screen-inĩ yaku, 0726511792. Nĩ ihinda rĩa gũkorwo ũgĩtũma offering yaku gwatũkĩra namba ĩyo ĩkĩrĩtwo hau screen, 0726511792. Note, namba ĩyo no ũngĩkinyĩra Reverend nayo gwatũkĩra WhatsApp nĩ ũndũ wa mahoya na ũndũ o wothe kana kĩũria gĩothe ũngĩenda kũũria, tondũ nĩnjũĩ nĩ ũkũũria ciũria na gũtakinyĩte Thursday. Koja Nĩ mekũũria. Cia menungo. Ĩĩ, nĩnjũĩ no mũkũũria. Icio nĩ nyingĩ mũno. Ĩĩ, koguo rĩ, 0726511792 na hau noho kũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma offering yaku. Yes, koguo thank you mũno John Mũngai Kamau, thank you mũno Sarah Ndung'u, thank you Joyce Paul, Gladys McCormick, Patience Boro, Elizabeth Tibanya, ndakuona Joyce Ngugi, Joyce Ngugi ĩkuo thikũ ici, Rose Dunge, thank you Muratha, Nancy Njeri, Evangelist Stephen M, asante sana Evelyn Getari, thank you so much Gladys Waichugo, thank you Irene James, asante sana Audrey Otima, Nancy Kibe, thank you so much. Ũcio no Mũgĩkũyũ? Ĩĩ, nĩguo ndarigwo. Ũcio Otima? Atĩrĩrĩ, nĩguo ndarigwo na niĩ ndathoma ndacoka ndauria atĩrĩrĩ. Mwana ndarigwo kana no Mũgĩkũyũ. Okay. Audrey Otima. Okay. Anyway, haya. Na no tũrabanga ya Gĩkũyũ na ya Gĩthweri, by the way. Nĩ tũroka ya Gĩthweri. Twĩ tũrorete Juni, tũrorete Juni, no tũragĩbanga. Koguo haya, na hihi tũtanaikĩria, he mũciĩ wĩ haha ũrendio, ndiũĩ kana producer nĩ gũtuonia mũciĩ wĩ haha, he mũciĩ wĩ haha ũrendio wĩ harĩa ndakĩire Hiramu rĩ, ti haraihu kuma hau. Aya, okay. Ngwĩciria kuma harĩa twakĩire Hiramu nĩ kĩndũ about, ngwĩciria kilomita 1 hihi. Aya, ah. Mũciĩ mũthaka mũno we. Oh my, okay. Hũrũre harĩa we. Iya, Yeah. ndĩrawona we. Bedroom ciothe nĩ en suite. Ah. Ciĩna kĩoro na bafu bedroom ciothe. Ĩĩ, master bedroom ĩna Oh my. With a walk in a closet na ĩna nginya balcony. Nĩ flat roof, by the way, na ĩna space njega mũno kũrĩa igũrũ. Ĩna ample parking space. Kwĩna underground tank ya lita 20. Tairo nĩ njĩkĩre, parking ya ngari igĩrĩ ũguo, landscaping nĩ thondeke, sliding automated gate ĩgaconnect wega na sewer line, gypsum fittings. Kĩndũ matekĩrĩte no matawa, tondũ marenda mũndũ oke ĩkĩrie matawa kũringana na taste yake. Oh. Ĩĩ, yes, na ndĩronire hau hena idea njega, tondũ thikũ ici kwĩna taste tofauti. Ah, taste kwanja mũno. Kwanja ni taste yakwa rĩ, aiaiai, ona ma studio ndona ndĩrambitio togothanie Eh, eh. kĩrĩa gĩekĩrĩtwo ĩni na na nyũmba ĩno ĩkomeire plot ya 40 by 60. Wow. Ĩĩ. Wow. Imagine nyũmba ĩyo wone radio 11 million. No ĩno nginya ano. Ĩĩ, nĩ weno 11 million. Ah. 11 million. Wow. Na korwo no ũririkane tũgĩaka, tũgĩakĩra mũndũ gwĩtwo Hiram, yarĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ njagĩra between 8 to 9 million. We are talking of 2020. Neno nona nĩ ya bedroom, I think is around 5 or so, around 4 or 5 bedrooms. Mũndũ ũrĩa interested no oke inbox, nĩ njũĩ ngũmũhe details icio ciothe. Itangi rĩa underground tank nĩ rĩa lita 20 Eh, ya maĩ. aya. 20 liters. Ah. Na no bedrooms ciothe nĩ all en suite, ciĩna kĩoro na bafu. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũgũbatara mũciĩ ũcio mwake wega mũno, flat roof ĩ harĩa kuma harĩa ndakĩire Hiramu nĩ kĩndũ about a kilometer or so. Radio 11 million, na namba ĩrĩa ũkũnginya nayo nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Ngora inbox tũcire ũndũ ũcio ũkorwo mwega, 0798 008 008. Tũramba gũikĩria o ndagĩka oro ĩmwe tu, ndĩna mũgeni wĩ haha ngwendaga kũgeithie, just a minute, tũcoke tũcokererie thaka kahinda gatarĩ kũraya. Ikarwo hau. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110, Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba to thimiti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terazo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. Kwere menjo wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũkagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matuu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya, kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matuu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Wow, thank you so much. Na karibu tena. Asante sana. Na we ndona ũkĩũria ũhoro wa terazo, ũngĩũka inbox nĩ njũĩ nĩ ũgũtarĩrio maingĩ megiĩ terazo. We ũraka mũciĩ ta ũcio. By the way, ona nyũmba ĩyo wona ĩkĩendio hau igũrũ ĩkĩrĩtwo flat roof, ĩkĩrĩtwo terazo igũrũ. Oh, wow. Ĩĩ, koguo nyũmba, by the way, nyũmba icio nĩcio twĩtaga flat roof. Yes. Na ciĩkĩragwo terazo kũrĩa igũrũ. Koguo we ũraka mũciĩ waku na nĩ ũrabatara terazo, kana nĩ bungalow ũraka, kana nĩ flat roof, kana nĩ apartment, kana mwako wothe ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩbatara gwĩkĩra terazo, ũkwaranĩria na Express Terrazzo Center. Namba ciao cia thimũ nĩ 0798 333 000, 0798 333 000. Tondũ atigĩte mathi gwĩkĩra kũndũ gwĩtagwo Karatina. Oh, no wow. Mũndũ ũratuonirie o haha arekĩrwo kũrĩa Karatina, he mũndũ ũrekĩrwo na gũkũ Mũthĩga na kũu Kikuyu, he mũndũ ũrekĩrwo haha Membley. Koguo gũtirĩ handũ matangĩkĩra na njĩra nguhĩ, ona mũngĩmeta Meru nĩ megwĩkĩra. Koguo ĩkorwo wĩna apartment ũraka kũndũ ta Makuyu kana kũndũ ta Naivasha, Thika na harĩa hangĩ hothe, no marĩrie na nĩ megwĩkĩra terazo 0798 333 000, makwenderie material. Ta rĩu he kanitha marekĩra haha Ruai, kanitha mũnene mũno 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 mũno, ĩĩ ũrekĩrwo almost wothe, part iria nyingĩ nĩ itigaga haha kĩgongona kũu kũngĩ guothe nĩ terazo. Koguo ũngĩmarĩria nĩ njũĩ nĩ megũkorwo magĩka atĩ 0798 333 000, makwenderie material na magwĩkĩre installation. Rĩu ndĩrenda kũnyita ũgeni Madam Mary kuma kũrĩa gwa Villa Max. Nĩ atũrũmagĩrĩra mũno twĩ Kĩgoco FM. Oh, wow. Ĩĩ, nĩ andũ amwe arĩa mambanĩirie na ithuĩ rĩndio-inĩ. Nĩ abuataga mũno by the way. Ĩĩ, na ũndũ akĩmwĩra na niĩ gĩũke gũkũ nĩgetha nguonie kũndũ kũngĩ na kũngĩhota kũrutĩra wĩra. Ĩĩ, akĩrĩ na mburoti njega mũno cia handũ highway-inĩ harĩa mwena wa Matuu na karibu sana Mary. Asante. Geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV na kamera ĩno. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ndakũgeithia. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Mary Njambi, director wa Villa Max Properties Limited. Arĩa office citũ ciĩ Ruiru All town. right. Okay. Yeah. Good. Nĩ njũĩ Mary ti mwaria mũno makĩria, ta rĩu nĩ arĩkia. Ndahana ta ithuĩ twaragia nginya mĩtambo nĩ ũrire no no kwaria. Kwaria. Maybe no gokire mwiroreri kamwire hindi kimũhete details ici ingĩ. Project ĩrĩa tũra tũka haha kwaria ũhoro wayo probably o ndagĩka oro nini, nĩgetha akĩmĩ understand harĩa ĩrĩ. Project ĩrĩa tuoka kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ĩ mwena wa Matu. Kuma Matu town no 20 minutes na ihutĩtie bara. Only 20 minute drive from Matu town ikahutia bara, that is bara ya Thika Garissa highway. Cirĩ na maĩ na ciĩna thitima. Yeah. Okay. Ĩra mbere. Na nĩcio tũramwenderia na 400,000 only, cash in 4 months. Deposit ukabuku na 50,000 only. Haya, okay, thank you so much. Ũcio tagwo Madam Mary. Ndĩramenya no Grace kwaria haha rĩera-inĩ. Andũ monaga tarĩ kawaida. Mũtige tondũ maikroboni andũ makakuhĩrĩria kĩrĩa kĩgongona. Ngekuire. Kwaria haha rĩera-inĩ ĩkoragwo ĩ Grace, na koguo etagwo Madam Mary kuma kũrĩa gwa Villa Max Properties Limited, me harĩa mwena wa Ruiru. Nyũmba ĩtagwo atĩa? Gakindo Gakindo Plaza. House. Third floor. Third floor. Ũngĩthiĩ kũu nĩ ũkũmakora. No mena mũgũnda mũthaka mũno wĩ harĩa Matu. Kuma Matu gũthiĩ harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ. In fact, kuma Thika gũthiĩ harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ gũtirĩ handũ ũraingĩra. Wow. Wĩ highway-inĩ ya Thika Garissa highway. Ndĩrona mũgũnda ũyũ wĩ more prime tondũ ũrigainie, ndũrĩ haraihu na mũkawa ũretwo Thatha Resort. That means nĩ handũ very prime mũno, na the fact that wĩ barabara-inĩ kana ũkomeire highway, nĩ mũgũnda ũngĩkwo maũndũ maingĩ mũno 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 makĩria. Ririkana mĩgũnda ĩno ĩkoragwo ĩkomeire highway nĩyo makanitha maingĩ makagwo, nĩmo hoteli nyingĩ ciendaga, petrol station ciendagwo highway-inĩ. Kwanja petrol station kwanja. That is it. Kwanja petrol station rĩ ciena ta hau. Rĩu ta imagine hena petrol, hena kanitha hau, hena ũiona nyamũ cia bouncing castle cia ciana na andũ. Ciothe cigagwo barabara-inĩ. Car wash ciothe, spa ciothe, inyuthi ciothe ciendaga handũ barabara-inĩ. Ona eateries ciothe cia Garitos na KFC ciendagwo hau highway-inĩ. Kũngĩkorwo nĩ ũrabatara gaburoti, na hihi wanakorwo ũkĩenda gaburoti kũrĩa mwena wa Matu na ũkahetũkĩrĩrwo, gaka karendio nona gakomeire highway na nĩ ndagĩka less, actually itikinyaga 20 biũ kuma Matu town, na no igue ĩkomeire Thika Garissa highway, koguo nĩ barabara very busy. Ngwĩciria mũtwari kuo nĩ muonire. Tũrendia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 4. That means ũkũigĩrĩra deposit ya ciringi 50,000 and within 4 months ũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha. Wanyita ũhoro ũcio? Koguo tũraria ũhoro wa ciringi 400,000 na buroti ici nĩ cia size ya 50 by 100. Wĩigĩrĩre 50,000, icio ingĩ within 4 months ũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha. Na buroti ici irĩ na title deeds, na ndika producer hihi wĩna video tũngĩona nĩgetha mũndũ akĩmenye tũraria ũhoro waku. Maybe no tuonie angĩkorwo ndũkĩrĩ nĩ sawa, but angĩkorwo nĩ ũĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Thika Garissa highway, wona wathiĩ nayo wahĩtũka Kithimani ũkinye Matu, waikũrũka kuma Matu ũkũhetũka, ndũkaingĩre na Matu Kivandini bypass, ũthiĩ harĩa kĩanda ũhetũke handũ hetagwo Kanyonyo, kuma hau wikũrũke o highway-inĩ na ndũkaingĩre handũ, nĩho ũgũkora mũgũnda ũyũ mũirigĩre ũkomeire highway, broti cia 50 by 100, na ti broti nyingĩ by the way. Koguo we ũngĩkorwo wĩ interested, ti broti nyingĩ na mũgũnda ũyũ ũkomeire highway, nĩcio twakorwo tũrendia ciringi 400,000 with a deposit of 50,000, icio ingĩ within 4 months ũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha. Na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. It is inclusive of title deed. Na kĩrĩa ngwĩka niĩ ngũkũhe na actually title icio ciothe nĩ nyũmũ. Ĩĩ, ririkane ũigĩrĩrĩki nĩrĩo rĩtwa rĩngĩ rĩakwa, tondũ niĩ ndiendaga gũkũmess. Koguo taito icio ciothe ndacionirie ũguo na maitho, na nginya nĩ njũĩ harĩa irĩ. Ũngĩnjĩtia no nguonie harĩa irĩ. Aya. Nĩguo gũtigĩrĩra ũngĩngima nginya ũngĩmĩbatara nĩ gũkũnengera. Ĩĩ, ndiendagia safe tũhũ, koguo nĩ ndigagĩrĩra indo ciothe ndamenya kũrĩa irĩ. Atĩ ndĩmeraga magũre safe. Safe, by the way, safety ya safe rĩ, ĩkoragwo ĩ ya kũmenya atĩ indo ciakwa nĩ njũĩ harĩa ciothe irĩ, koguo no gũtũmana ndũmanaga ndutĩra kĩna harĩa. Koguo buroti ici ciothe ciĩna title deeds ciothe, na rĩu koguo ĩkorwo nĩ ũgũbataraga buroti haha, ũrabatara o ciringi 50,000 deposit, icio ingĩ within 4 months. Na ũmenyage atĩ nĩ wagũra kanyamũ ke highway-inĩ ya Thika Garissa highway gakomeire bara. Wanyita ũhoro ũcio? Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũigithia no wega kũrora ningĩ kĩndũ harĩa ũragũra kĩrĩ, Number 2, ũkarora cost, na number 3, ũkarora how prime is that area. Tondũ ta rĩu ũgũrĩte kanyamũ ke barabara-inĩ rĩ, wĩ sure wĩna surety atĩ kanyamũ gaka no wĩke maũndũ macio mothe ndagweta. No ũngĩaga gwĩka ũndũ thĩinĩ wa Kĩaki highway-inĩ, ũgetiga hau nĩ gĩa speculation, wĩ sure nĩ kĩragũthondekera mbeca cia naihenya. In fact, no Thatha Resort ndĩrĩ haraya kuma handũ haha. Ũguo nĩ kuga anytime no ũkore ona mũndũ agĩũka kũigĩrĩra mũkawa wake hau, tondũ no akenyitanie mburoti ta 4 na ahote kũigĩrĩra mũkawa hau. Ngũkũhe namba cia thimũ na ndĩraciona nĩ wĩkĩirwo hau screen-inĩ, no nĩ ngũkwandĩkĩra hau nĩgetha ũhote gwĩka atĩ. Namba yakwa nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Nayo ya Madam Mary nĩ 07 0705 0705 327 327 268. 268 268 0705 327 268. Ĩyo nĩyo namba iria kana nĩcio namba iria ũkũhũthĩra ũke inbox nĩgetha wikĩrio mabu oro rĩu. Koguo icio nĩcio namba iria ũkũhũthĩra hau na nĩgetha ũkorwo ũgĩikĩrio mabu immediately na kũngĩhotekeka. Na by the way, mburoti icio no igua ciĩna title na title ciothe ciĩ wabici, koguo wona warĩkia kũrĩha no transfer ũgwĩkĩrwo. Tũraria ũhoro wa 0798008008 kana 0705 327268. Ndoiga mburoti ici ciĩkũ? Mburoti ici irĩ kũrĩa mwena wa Matu. Wona wahĩtũka Matu, less than 20 minutes kuma Matu town, ũrĩa thĩinĩ wa barabara ya Thika Garissa Highway. Na ũririkane barabara ĩno ĩgereire Matu town gatagatĩ, koguo ũrathiĩ na barabara ĩyo gũtirĩ handũ ũrathũka. Ũrĩa barabara-inĩ nĩguo ũrĩkorana na project ĩno, na ndũkũrigwo nĩyo tondũ nĩ ũkuona marangi ma kambuni na rogo, na hau nĩho ũkũmenya atĩ no wakinya thĩinĩ wa project ĩno. Koguo angĩkorwo wĩna interest na kũigithia kũrĩa mwena wa Matu, kana wanenda kũigithia Matu ũkahĩtũkĩrĩrwo ta maka wĩna bahati tondũ rĩu ũkũigithia highway-inĩ, na haha nĩ handũ hega, nĩ handũ prime, na nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩhota gwĩkĩra haha. Taũni ĩrĩa ĩ hakuhĩ na handũ haha ĩtagwo Kanyonyo, na taũni ĩno ũririkane ndĩrĩ haraihu na taũni ya Matu. Koguo kuma Kanyonyo gũka mũgũnda-inĩ ũyũ tũraria ũhoro wa about 12 minutes. Ũguo nĩ kuona nĩyo taũni ĩrĩa ĩ hakuhĩ mũno. Then kuma hau taũni ĩrĩa next nĩ Matu town. Haha nĩ handũ very prime tondũ ndakwĩra mũkawa ũgwĩtwo Thatha Resort ndũrĩ haraihu na haha. Na number 2, the fact that mũgũnda ũyũ ũhutĩtie Thika Garissa Highway, then ũguo nĩ kuga atĩ kĩndũ gĩothe wona gĩakĩtwo barabara no ũke ũgĩake haha. Na ona ngwĩciria ũngĩrora ngari iria irahĩtũka hau nĩ ũgũkĩona ti ngari hũthũ, nĩ ngari iria, I mean, nĩ barabara ĩkoragwo ĩ busy tondũ nĩ ngari iragĩconnect gũthiĩ Garissa, Wajir na kũrĩa kũngĩ guothe na Isiolo and so forth and so forth. Koguo ĩkorwo nĩ ũgũbatara kĩndũ haha, mburoti ici nĩ mburoti 25 na gũkĩrĩ arĩa makĩricabĩte, no ciothe nĩ 25. Koguo ĩkorwo nĩ ũgũbatara ũgũka inbox citũ 0798 008 008 kana 0705 327 268, ũtũ inbox nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmĩrwo mabu. Na kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũgwĩka mĩtũkĩ tondũ nĩguo ti mburoti nyingĩ irĩ haha. Na nĩ wega ndona kanyamũ kega niĩ ngakwĩrĩra, nĩ tondũ gaka nĩ kanyamũ kega gatarĩ kanene, koguo ũngĩhota gũkahanyũkĩra na ihenya wĩhurĩrie gaku, niĩ ngwĩciria ũndũ ũcio ũgũkorwo ũrĩ mwega. Ndiũĩ kana Madam Mary he kaũndũ kangĩ ũkuga tũkĩrĩkia. Haya, kĩheane namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 Ehe. 327 268. Alright. Ngwĩciria nĩ matawa ma kũmakia. So thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayo TV. Project ĩno ti project nene nene Nisi Gardens Matu, na nĩ ngwĩciria mĩtũkĩ yaku nĩyo ĩgũgũteithia. Ndakwĩra sizes nĩ 50 by 100, ĩyo nĩyo eithi na indo ciothe irĩ wabici. Thogora nĩ 400,000, deposit of 50,000, then within those 4 months ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha. Na haha no nyitithanio na 2 kana 3 ũngĩhota, nĩ tondũ Matu nĩ kũndũ kwega mũno na ũrĩmi. Andũ arĩa manarĩma matunda mũno, ngwĩciria nĩ moĩ Machakos County nĩ ĩkoragwo ĩ njega na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa matunda, especially kĩndũ gĩtagwo pixie. Tũhe tũcungwa twĩho twĩ cama mũno. Pomegranate nĩ tũkaga wega kũndũ gũkũ, indo ta maembe nĩ ciũkaga Kwanja kũndũ maembe. gũkũ. Na to icio, he hĩndĩ ĩmwe ndendagia mũgũnda Matuu, kũndũ twathire na ngwĩciria andũ aya nĩ marũmagĩrĩra mũno, kũndũ twathire tũkĩkora kũkũrĩte indo ciothe cia green butternut twarutaga mũgũnda, koguo tũinũkaga tũgĩcoka Saturday no ũguo tuma thoko, tũinũkaga na meloni na ingĩ tũkarĩra kũu, tũkainũka na nyanya, tũkainũka na greens, tũkainũka na butternut, ndiũĩ kana he kĩndũ tũtagũraga kũu, na to nginya nĩ arĩ na thamaki rĩ, no niĩ ndiagĩcigũraga tondũ Nĩkĩo ũragweta thamaki? Rĩu mũndũ ũcio arĩmĩte indo ciothe, by the way, everything, nginya kĩndũ rĩu kinya he mũthenya Nginya thamaki. Tũkĩingĩra nyanya-inĩ kũrĩa arĩmĩte nyanya, kũndũ kũngĩ agatega maĩ akagĩra thamaki, koguo thamaki size ĩrĩa ũngĩendirie arĩ nacio, koguo gũthiĩ kĩndũ iragĩkũra. Na nĩkorwo ndarĩ hau nyambe ngũre thamaki. Ĩni koguo wega wa kũndũ gũkũ gwĩtwo Matuu nĩ atĩ indo nyingĩ nĩ ikũraga kuo, na andũ arĩa ngwĩciria mareka large scale farming. In fact, he mũndũ nguonete njũria o tũrĩ haha, Karen, no ũgeithĩke mũno, nĩ nyonire njũria kana no one ĩka thiguo. Aya. Kuna shamba 1 acre side ya Matuu, ĩ tũrĩ haha o twĩ Ai. icũa-inĩ, nĩ nguonete njũria. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno kwa ũrĩmi, by the way. Na ũrĩmi wa gũkũ ũkoragwo ũrĩ mwega, bata nĩ ũkorwo na maĩ, nĩ tondũ ũrĩmi wothe ũrarĩma na maĩ ndũgũcengaga. Ndoiga ũguo tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa El Nino ĩraingĩhire rĩ, andũ arĩa me kũndũ kũrĩa kuraga mũno rĩ, irio ciao nĩ ciathũkire, no kũndũ gũtakoragwo na ũingĩ wa maĩ mũno, andũ marĩmaga na maĩ rĩ, indo nĩ ihotaga gũkũra wega tondũ warathima kiasi kĩa maĩ marĩa mũmera ũcio ũrabatara. Ririkana maingĩ ma matunda, kĩrĩa gĩtũmaga wone Machakos nĩ ũhotaga gũtũhe matunda na njĩra nene na Kajiado nĩ tondũ gũtirĩ mbura ĩyo nene, koguo mũndũ wothe ũrarĩma na maĩ nĩ ahotaga kũruta meloni njega. Ũngĩrora meloni nyingĩ ciumaga mĩena ĩyo. Kũndũ kumaga meloni njega, matunda mothe, macungwa na ndũ na maembe, ciothe ciumaga kũu na itithũkaga tondũ nĩ ikoragwo ithimĩirwo maĩ. Koguo we wĩna wendi wa kũrĩma, ona haha no ũrĩme, by the way. Na wega rĩu wa haha, wĩna choices cia maũndũ maingĩ. No ũrĩme, no ũige petrol station, no ũige mũkawa and anything else. Ona ũngĩũtiga ũguo ugereke wikare hau, wĩcua nĩ ũrathondeka mbeca. Rĩu kĩrĩa ngwĩka niĩ, namba icio ngũgwĩkĩrĩra hau nĩgetha ũngĩtia mabu nĩ ũgũtũmĩrwo thaa ici, kũngĩkinya nĩ ũgũbatara ona icio ikomeire barabara-inĩ, ĩtũ no uge niĩ baruthi ndĩrenda icio ciothe ikomeire barabara-inĩ, highway-inĩ, maĩ magereire hau, thitima ĩgereire mũgũnda-inĩ, barabara ti wega na nĩ mĩini. Rĩu nĩkĩ kĩngĩ ũrakĩenda, mũndũ witũ? So, koguo ũgũka inbox 0798 008 008 kana 0705 327 268. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Wabici cia harĩa Ruiru ga Kĩndũ House, kana ga Kĩndũ Plaza, third floor, nĩ ũgũkora kambuni ya Villa Max hau. Mũrũgamĩrĩri mũnene etagwo Mary, ti mwaria mũno, by the way. In fact, ingĩ introduce Mr. Maina na Alfred no matiaragia. Ĩ, By the mũndũ way. aragia atĩa? Mũndũ ũkaga kuga atĩa ndageithania nĩ bataire kwaria rĩngĩ? Ithuĩ na mũtungatĩri, tondũ ithuĩ tũkĩrĩ wĩra witũ nĩ kwaria rĩ, ithuĩ twĩ sawa. Rĩu koguo thank you mũno. Kwĩkorwo nĩ ũgũbatara, nĩ ũgũka inbox nĩgetha twaranĩrie, tũcire, ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ndĩkĩrĩrie na hihi we ũrenda safe box, ũgũtwarire kũhetũkĩra 0798 008 008. Hĩndĩ ĩno kũraurire, andũ aingĩ nĩ marateire document nyingĩ mũno, ciraraha maĩ-inĩ na mathĩna maingĩ mũno andũ magerera. In fact, ona ta rĩu andũ aya marathamithagio ta kũrĩa Mathare na kũrĩa kũngĩ, ũngĩmũria document ciake ciĩkũ, ndagĩkwĩra harĩa irĩ, no mũndũ ararĩ na save, no gacabu gake aroya gakoima. Ĩĩ, no ici ingĩ ona no urĩrwo mbura-inĩ nacio, koguo safe nĩ njega mũno, nĩ igaga tũnyamũ ta tũu ũgatũhitha hau na wĩcua atĩ save ĩyo ndĩngĩingĩra maĩ na ndĩngĩhĩa nĩ mwaki, ona kũngĩmomoka, ona ĩgũthwo nĩ ihiga rĩrĩkũ, ndĩngĩatũka. Koguo ĩkorwo nĩ gũbatara safe box, namba ĩrĩa ũkũhũra nĩ 0798 008 008. We nawe ũroima nja wa bũrũri na nĩ ũrabatara handũ ũngĩhurũka, Cool Palace B&Bs Limited marĩ haha gũtigĩrĩra atĩ wĩna handũ hega, wĩna mũciĩ mwega o ta ũcio waku handũ hangĩ, a fully furnished house, kwĩna wifi, kwĩna lift, na nĩ kũndũ apartment-inĩ, kũndũ gũtheru, na indo iria ciothe irĩ gwaku nocio gũkora kũndũ kũu. Koguo ona ndwĩmenya difference rĩu. Koguo acio nĩo marakũhost wona woka Kenya, marĩ na ngari ĩrakũgĩra airport for free, na ngari ĩyo ũngĩmĩbatara gũkorwo ũgĩthiũrũrũka nayo gũkũ, noyo ũgũkorwo ũkĩhũthĩra. Koguo nĩ wega waranĩrie nao. Namba cio cia thimũ nĩ 0748 999 000, 0748 999 000. Anĩria nao nĩgetha mũkorwo mũgĩcira. Nyũmba cio irĩ kũrĩa Rwaka, Roysambu, Kiambu Road, Thika Road, mĩena ĩyo yothe. Nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcira nao. Tũkũrĩkĩrĩria hau. Thank you so much. God bless you. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte gũtwĩrorera. Na ũririkane kiumia gĩũkĩte ya Aramithi tũgakorwo tũkĩrora mĩthemba ya mĩnungo. Yes. Into details. Koguo nĩ wega ũgaikara haha na ũgakinya gatene na nĩnjũĩ hĩndĩ ĩyo Ngai ahota gũteithia no angĩkorwo network he handũ ngwĩciria nĩ Ndona itanakena. nĩkĩ gĩtũmaga tũgie hĩndĩ ĩyo. Ngwĩciria nĩ tondũ tũtekwambĩrĩirie. Thĩna nĩ kwambĩrĩria. Ndikuiguĩte mũnungo. Ah. By the way twanjĩrĩria rĩ, ona twanakirikana kana nĩ kũrĩ handũ thĩna. Yeah. Ibati tũburoire Ĩni. ona twariganĩrwo yuma na thĩna. Ona tũ Ona tũtingĩtĩkia ona ĩna thĩna. ona ũrakĩrora kũrĩa ũkorwo ũretherete nginya ndĩarigwo kana yuma na thĩna. Ona tũtingĩtĩkia kana ĩna thĩna. Eh. Anyway, tũtiũĩ ũrĩa producer ekire no maũndũ mothe makĩrĩ mega. So thank you so much. Thank you mũno makĩria Reverend. Yes. Tuonane kiumia gĩũkĩte. Rori by the way ikinyĩte ha? Ah, rori twarĩkirie. Ũrĩa arĩkire? Ah, actually nĩ ciĩkũhũragwo rangi wa mũico. Ah. Ah, Wow. twagũrire rori macini twakĩgũrire. Ĩĩ. Rĩu no gwĩta gwĩta twĩke kĩrĩa tũrũre tũgĩtangathaga Cool Palace. Wow. By the way, rĩ, ũrenda kũria ũkĩhutia nĩ kũrĩ ndĩrenda kũria tondũ rĩrĩ no ndĩhĩre nĩ kũhana TV ĩna nginya commercial break. Aya mũgĩthiĩ kũndũ kũhunjia mũkorwo mũrũgamĩrĩirwo nĩ Cool Palace That is B&Bs. it, yes. Nĩo marũgamĩrĩire kĩrĩa. Ĩĩ nĩ ũĩ ndiũĩ kana andũ nĩ moĩ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩte kũrĩa nĩ mwathiire kũndũ kũngĩ kũmũ. Ĩĩ. Gĩtũmi kũrĩa thikũ ithatũ. Kwanja twethire ĩ Ĩĩ. nakĩo ĩ. Ĩĩ. Na andũ acio mateithĩkire ĩ. Ĩĩ. Hĩ twakĩ ngurubu nene mũno. Andũ Tũtigire nĩ mbeca maramenya njega. Akorwo kũrĩ andũ kĩrĩa B&Bs igunĩte nĩ Yes, makanitha. yes. Rĩu tarĩu mwathiĩ injiri tarĩu ngũrie gĩthomo gĩkĩ gĩũkĩte Kasarani rĩ Yes. gĩkĩ kĩrokĩte the other day ona kĩa Nyayo no twarĩ na andũ Ona tiga kuga ũguo gĩkĩ gĩkuo kuma ũmũthĩ na rũciũ. Ĩĩ. Amenya gĩkĩ gĩkĩ. Ũrakora no maratũbatara. Yeah, Ĩĩ. yeah. Rĩu ũguo Ona to ũguo Ĩĩ. ta rĩu niĩ ũkĩrĩ hĩndĩ acio nĩ ageni rĩ Ĩĩ. ndĩrabataraga handũ tũgĩthiĩ kamũcemanio. nĩ ngũririkana ngĩhũrĩrwo. You see, tũtienda gwĩkĩra nyũmba Ĩĩ. twenda handũ tũtienda gũthiĩ mũkawa-inĩ handũ mũngĩthiĩ mũtekũgio nĩ mũndũ. Hena freedom. Ĩĩ, Ĩĩ. yes. Na hahoreru. Anyway, rĩu ngwĩciria tũgwĩcira macio. Yes. Ĩĩ. So thank you so much. Na nĩ njũĩ na ihinda rĩu rĩgĩkinya nĩ njũĩ no tũgathiĩ tũkĩmuonie nĩ yarĩka. By then tũgũthiĩ tũkũmuonia. Tũmĩoe wega Na nĩ next week. Ah, Next good. week. Next Wow. week. So thank you so much. God bless you so much. Na nĩ wakĩigua harĩa matu hakĩrĩ na tũburoti twega twa 400,000 tũkomeire highway. Rĩu wagũra kĩndũ gĩkomeire highway kĩa 400,000 matu we. Gĩkomeire highway ya Thika Garissa Road. Ũka inbox twaranĩrie nĩgetha woe tũburoti tũigana. God bless you so much. Bye bye. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matuu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo we ũigithagia na ithuĩ nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ project prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matuu town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka ĩmwe tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbaũ iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. Kwere menjo wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũkagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah, nĩyo Konza International Techno City. Maryland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100, no ciringi mirioni 2 cash ũrĩhe na mĩeri 3, nayo installment nĩ 2.1 million ũrĩhe na mĩeri 6, deposit nĩ ciringi 300,000. Ũka wĩigithie tũthondeke mbeca nyingĩ hamwe, nacio taito ciĩ metha igũrũ. Aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr Maina kũgerera 0720 203 721. Maryland Realtors Limited, taito no nginya.